Ngwihoka ugiona ihinda ringi riega haria hothe ukiri mathaini maya ma utuku wa thaa 5:15 riria turambiria tabarira itu ya muthenya wa umuthi. Ari ni tabarira ya nyihia hwai muthenya wa ira tutine gukorwo turi hamwe ni kurageire ndu wa itumi mwanya mwanya haha na haria riu ngagikihoka maundu ni mega na ni tuko tugiturana nawe kwambiria riu iri ni thaa 5:15 kinyera tuguthii uguo kinyarire iregera kindu kinya thaa 8 gihoka muthenya waku ni watindio ho wega. Agikorwo uri mugeni thiini wa Moses Kanyira TV kana agikorwo hihi uri omwe witu na ndiro wa subscribe uguthio hari YouTube hari hakorwo hari YouTube usearch Moses Kanyira TV na warikia gu search ni ugukorwo ukiona ritwa rĩandĩkĩtwo subscribe ritwa itune uri hihinye kinyere wahihinye ugo ricenjagia rangi rigatuĩka rangi wa kĩbuku riu wege kĩbu rangi ugacenjia kuma red ugatuĩka rangi wa brown uguo kuonania riu ni urikoragwo ukiamũkĩra marĩa mothe turikoragwo tũgĩkũrehera na umenye Moses Kanyira TV tabarĩra nĩ nyingĩ ofio na oma na uguo ndwagĩrĩire gukorwo ũgĩkĩmaka amu gũkũ nĩ mũciĩ na ũrĩa arumiriri akwa maugaga matongetio na mundu gwitio tujihia ni ati tita guku kumagwo gukiri uguo ngacokeria ngatho nigetha uthii na mbere na kunyitirana na ithui na no nyende unjire uranyamukira atia mutambo mwena ucio uria maundu maikaire mwena ucio mutambo uranyamukira atia nigetha tuhote gugithii na mbere na njira iria yagiriire. Ukijire maundu maikaire atia mwena ucio ndirageria riu gukorwo na ni ngithie moja kwa moja na kiuria giakwa no akigo muthenya wa umuthi. Kiuria giakwa muthenya wa umuthi ni atiriri ni kaundu kariku uri weka muingi-ini ga guconorithia kana ugekwo ni mundu kaigo waconoka ringi uthiete andu ngari-ini nda yaku ikambiria kuuga ukageria kuimbiriria uguo ni remire kana ni ringi ni urathii ni urarite kindu riu no kwendesha uraendesha uratinda ukiuga we ndereva rugama murathii thabari kana hii ni kaundu kariku karegekeka muingi-ini kana mundu ni aria mathiaga ugathukia riera ugacoka ukaigua ngari ngima andu matukirie mothio ni kaundu kariku uri wekora gekitwo kana ugeka uririkanaga ukaigua kaundu kau nitaga guconorithia ti kaundu ukona ti kaundu ugatiga mbica njega ndirenda ukorwo ukinjariria unjire ni kugerera Moses Kanyira TV na ngukorwo ngioya thimu ya cianyu na ngithoma message o ihinda ritari haraya gukiri uguo ngagikihoka ni uragithii na mbere ukinyitanire nani na maundu ma gukorwo mari mega all of you ndirenda ukorwo ukinyandikira SMS thiini wa haha YouTube unjire maundu maikaire atia nigetha ngorwo nanie ni ukiui hatikoragwo hari undu ungi niguo twarithia wega imwe kwa imwe iyo itagwo ndeto iyo ndeto ni yarituha iyo ni ndeto ya kunyuirwo mai na ti kunyuirwo mai ma kawaida ni kunyuirwo mai ma ndimo to ni ndeto ikoragwo iri nditu muno kwanza mundu athukitie rira ngari andu mahatikana kana handu no mo matire andu ni fano kinya kanitha-ini andu matire itheru amodo mogima akeo yo agacoka getua serious arega makiga onake ni mwe wao ni maundu ta macio ni tabarĩra ya kunyuirwo mai ma ndimu iyo akoretwo mai ma kawaida tabarĩra ya kunyuirwo mai ni kunyuirwo mai ma ndimu uko ni ndona ndama beidie kuga tuned hapa na pale na ndirenda ngorwo ngirora kinya message cianyu haria hothe ukire koguo ndona andu maigana ona ni mambĩrĩirie kunyandĩkĩra ngwĩra we nĩ bundi wa mitambo mwena ũcio na ndiona Faith Kamau
auga niko ndani. Maria Mwihaki ndani. Mam Shikoti uniform na Nyadara appearance uko kabisa. I can't wait for this topic. Maria Mwihaki geitheka. Maria Mwihaki deleti niriko ndatariria appearance ni Maria riu gociria uria rauga ati etereire tabarira yo na hiki kinene ri ni akorwo akimishangira riu koguo ndeto ino igakorwo iri sawa sawa ni ukona kahinda ona agakumishangira deleti tuli imwe kwa imwe live and direct live and direct riu no njire atiriri tukwanje ni atwamukira na njira yagirire mwena ucio kana maundu maikaire atia ongiroraga mutambo wakwa mwena uyu nigetha tukorwo tugithie tuli kindu kimwe. Dereti ni ati uri wekora handu hihi uthiete ugeka giko gia thoni ukona ai giko kiu ndeka rigi gitirarehe cangwe ringi ona tokoti gukienda gwaku wi ugakorwo ringi ni kindu gitagwo nenda yaku igithire yage guthukira yage guthukira ugekora nduri ndu ndungika tiga gukira andu pokeni hiyo na ndeto no kaingĩ nĩekagwo mũno tũrĩ primary nĩekagwo mũno nĩ andũ marĩ primary na kũrĩ andũ matendaga kũmenya nĩ ũkuona kinya tha ĩno atĩ kinya ndagĩka ĩno ona mũndũ no areka maũndũ ta macio maũndũ matararehe cangwe. Koguo nyandĩkĩre harĩa ũrĩ na ũnjĩre maũndũ maikaire atĩa. Riu ndire ngukorwo ngithoma message cianyu unjetereire ni ndirarora haha ngietereire nyone kana ni ugukorwo message yaku hana atia nigetha ngorwo ngimithoma moja kwa moja tikoragwo hari undu wa kuria marigu ni amu we uri umwe wakwa utandiga. Ndirenda kurora connection ya mitambo kuma guku kinya na ku ihana atia no ni ndiragikiona ni uthiite nabe na kunyandikira riu negirore riu kana mutambo no wakinyanira ngwira ngoragwo no ni kinya fundi wa mitambo na no ndirakumemerekeria na riu ngagikiona excellent connection. Riu mutambo wakwa no ajira excellent connection na riu ndire kindu ingi kigwatie tige guthie na mbere imwe kwa imwe kinya ndereti-ini itu ya muthenya wa umuthi guku ni kwa Moses Kanyira TV na uguo gutitagwo gukiumagwo riu uria ukorwo wehariirie na ndaugire mundu akonda riri agakorwo ndakambage kwandika am ready tondu nie ndikire hatire kuria marigu meguthie na mbere imwe kwa imwe tondu riu mitambo ni ndarikia kuona machini yakwa ni yarikia guconnect mabururi mothe makiria yarikia guconnect mabururi mothe makiria ma mabururi 50 na uguo ingikigwatia ki ingikigwatia ki message ndero ni mwambeirie kwandikana thengi muno message ni nyingi na riu ndirenda riu thie kuria mwena wa gukuhurira thimu iyo ni tabarira kana ni topic ni njui ikuhiuhitu mwanya haya riu mitambo itu ni yanjira turaiguika thi othe ndamenyitithania tari gacagi na uguo ndugakorwo ukiri na wasiwasi riu ikaro hau uria wi tayari uria wi ready ngwambiria nake moja kwa moja ndona Shiko Nice aigua nderetio enyita mutwe mundu arauga am ready Shiko Nice enyita mutwe ndenda kuona wake mundu ndona uri ready na muthe ngwambiria nawe na muthe tugithie ndeka nini nigetha tumenye andu aingi makiheo ndereti akiheo kamweke no tha ici ndirona mundu gwitwo wake mundu riu niwe wi tayari inyu mugithia na mbere na kuyohana jam na ngora ungenda nguhuria thimu tene ri nyandikira tene mundu gwitwo Jihia
arĩ kĩnarĩ arauga rĩndĩ ũcio nĩ ũgũkorwo wa kerĩ. Ndĩrenda thiĩ ndĩmũbangĩte ũrĩa maugaga mũrĩndĩ. Mimusherika Esther arauga rĩndĩ ngũikũrũka oro ũguo ngĩikũrũka. Shiko Justin andũ nĩ aingĩ arauga rĩndĩ koguo twambĩrĩrie na mũndũ ũgwĩtwo o harĩa igũrũ ũrĩa ugire wa mbere me teacher ũrĩa ugire me teacher arĩ wa mbere nĩ mũndũ ũgwĩtwo wa Kĩmũndũ na hatirĩ ũndũ tangaja. Kĩmũndũ is wa Kĩmũndũ. Ĩno ndereti ya kũnyuĩrwo maĩ na to maĩ nĩ maĩ ma ndimũ. Wa Kĩmũndũ niĩ na ũruĩ rĩu hwaĩ tũtinonana nĩ mũtambo wa gũikia kĩrĩa nĩ ũratũreheire thĩna hanini. No maũndũ marakorwo matikĩrĩ moru tondũ tũragĩtindĩra na inyuĩ. Rĩmwe no kinya tũka-understandaga kidogo. Mĩtambo ĩtũrĩte ũguo. Ũronekana ũrĩ nuthu no wambambatie kamera. Wambambate ũkorwo ĩrĩ gatagatĩ ga screen. Ambambata hani nĩambambatie. Ũkwambambatio hani? Wambambate ũtige kuonekana. No wambambate hani? Ũtige kuoneka ũrĩ hai nĩ hega hau nĩ hega. Watinda atĩa? No kinya nake mumagari rĩ no wanjũa igĩrĩ. Ũrenda kuga we no wambĩrĩirie ndereti already? Moses Kanyira TV group maroika atia no torono yoni thengi mũno. Nani ndatinda wega na ndakena nĩ kũigua wagĩtinda wega. Andũ aku nĩ wega kinya Kĩmũndũ. Nĩko tũrĩ na uga na kũmwero atĩa. Ithuĩ no Ngai no thũmbĩ na rũhuho. Ameni. Igũgũ tũtirĩ na kaũru no kũhorera. Rĩu no akĩigua ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Wewe fanga. Ningĩ rĩu nĩ wacoka kĩrĩa mbica yaku nĩ yacoka thĩ ningĩ. Ambambatĩra ũrahana ta ũrahorokera. One hau. Rĩu hau nĩ hegega.
Riu hau ni hega. Okay. Riu ta Derek no ake meigua wanekora kana kaundu wikite gagaguconorithia wikite kana gagekwo ukaigua warakara muno. Niĩ ndikũhenania ngwaria manjonore ngoma. Kari gani? Niĩ ndekorire. Kũu? Gũkũ ndiko kiuma Kenya ngoka na ũrugarĩ na mwaĩ mũingĩ mũno na mboco iria cia Rose Coco. Ndoka nacio rĩu ngagĩthondeka ici rĩu nĩ niĩ nacio. Nĩ kwĩĩkĩra. Niĩ ndienda kwamba atĩ anga kũrĩa irio cia gũkũ ngwamba kũrĩa iria ndio imire nacio mũciĩ. Chakula ya kikwetu home kũrĩa ici. Yake mũndũ tũrarĩa ici mũcere na mboco akanjĩra sawa. Ũgaitĩka irio-inĩ. Na tondũ nĩwe ũkĩrugaga rĩ akĩnjĩra ngakĩmũria nĩ ũraririkana ũrĩa mboco irugagwo akanjĩra nĩ kũũria. Akamba agatherũkia mboco ikahĩa. Mboco ciahĩa ngamũcema ngona nĩ TV ũrona. Akĩreke nyambendie cia mũrũgarũngio. Ngakaimana nake kaihũri ndokĩte nako kuma Kenya ngataha mboco ngehũra nacio na kũu ũguo ngĩanĩkaga nguo no mboco ndĩrarĩa cia gũtherũkia. Acoka agacikaranga wega na kitunguu saumu na njinja na tũnyanya. Acoka agagĩciĩkĩra karoiko. Igoka cwari na agatherũkĩria mũcere mwena. Tuikarĩtie ũguo gũgoka ageni Wakenya wa Jamhuri wenzangu magakĩhũrĩra thimũ. Jenny kuona atĩa? Nganaingĩrai. Nĩũraiguire mũciĩ mboco irĩ kũhana atĩa? Kũu kwagĩrĩte biũ. Karibuni reke tũke. Kamũcere gaiko kerĩ ndĩ mboco tũkeĩkĩra we biũ. Na nĩ kwarugĩtwo kĩmũndũ akĩnjĩra ũngĩenda wega irio ta ici irĩa na thamaki ĩno ya pink ĩtagwo Zaram. Ngĩmwĩra Zaram nĩ andũ anyu niĩ ndikĩo ndĩrahutia kĩgiĩ thamaki ya white meat niĩ ndĩrenda mboco kafu. Vitamin protein. No kumbe nacio mboco ititũganaga na njohi. Nĩ ũkũhĩnda kĩndũ. Igoti. Itirĩ na igoti one. Itirĩ na igoti. Njohi icio ndagĩũka nacio tũgakĩambĩrĩria gũkĩhĩnda haha na arata akwa. Na ningĩ naniĩ na mũhahĩ wakwa ngoiga ona ici itarĩ ndakunda nginyagia ĩkũrigu onayo nĩngũkunda. Rĩu ũrĩ Rũraya wĩ mũrĩmo. Rĩu ndĩ mũrĩmo kũrĩa mũciĩ ndũkĩo ndĩragĩtuaga thingi tondũ ndirakĩenda yani makĩmenya atĩ no ndurume. Rĩu kũrĩa mboco-inĩ. Kũrĩa mboco-inĩ rĩu kũu mũciĩ mboco-inĩ nĩkuo ndĩretua rĩu atĩa yani. Ona no mareciria atĩ no ũrĩa ndingĩenda mamenye no ndurume kĩndũ. Rĩu nĩ wathiĩ mũrĩmo. No ndacoka na gũkũ on the way from Africa airport thĩinĩ githĩ gũtigĩkoragwo na njohi ciendagio yani ũgakora nĩ njohi cia goro njohi ĩno no ciĩna ũkona yani ona to ngĩkue nyingĩ mũno. No rĩrĩa aratakwa gũkũ rĩu Belgium kiuma ĩtoro nakuo gũkũ cirĩ ona goro nĩwenda kũhana nĩ wamarehere kĩndũ kuma Kenya no ũgũrire airport. Kũmenderia guoya. Ũkaimwo kwanja rĩu kĩrĩa ndĩrakĩmenderia guoya nakĩo mboco ici mboco no ũtaraigua mboco nginya ngĩhingũra mũrango makaigua mũrukĩ ũcio yani ũkaigua ũraigua gũkiura kwarĩte gũcoke kure kamũrukĩ karĩa gokaga. Gakũnunga tĩri. Gakũnunga tĩri ũkaigua gakĩnunga mũmari. Makaingĩra ũguo nĩ manjĩrĩte Jenny kwanza ũmwe arĩ aya mwena wa Western akĩkũnanukia poa. Yawa.
Reke tuheo kindu. Reke nanie thie mboco irio na ndĩraima haha ngatiga njohi ciũire metha. Ici ndũrũ ngathiĩ ndaingĩra na gũkũ riko kana ngũthiĩra mwena ũrĩkũ ngahĩtũka mwena ũcio nakuo na mbia. Ngakunũra mbia ya mũthemba ũyũ ngacama, ngakunũra mbia ya mũthemba ũyũ ngacama, ngakunũra wewe reke ngwĩre ũyũ gakuga nĩ gũkinya kĩroko-rĩ tũkĩrana rekei tũthiĩ toro. Ngĩthiĩ toro, rĩngĩ magĩthiĩ toro ngĩmonia megũkoma kwa, rĩngĩ ngĩgĩkomera mathiĩ toro makĩnjĩra niĩ ngara hapa tu niko sawa. Reke thiĩ toro-ĩ, niĩ ndonire Kĩhibirania. Tondũ kĩndũ kĩa mbere ndambĩrĩirie ngĩona bedroom ta ĩrathiũrũrũka. Ngĩkinyira ngĩũgĩtũra thiũrũrũkara no nginya ngĩũkĩra gũthiĩ gwĩteithia-rĩ njĩke atĩa rĩu? Ngĩkira ũguo ngĩmenya ndĩ master plan. Ngĩkĩhau kĩmacicio nĩgetha ngakuona wega. Master plan niĩ ti niĩ ngũkĩra gũtinda ngĩthiĩ na kũu. Maratathi marĩa magũte takataka gũkũ gũkorwo na separation ya takataka-rĩ, maratathi macio ngĩmenya maya no thondeke kĩnyatha. Ngĩoya kĩratathi kĩmwe ngĩoya magathĩ ngĩtinia magũrũ njohi nĩ ngoma ngĩtinia magũrũ ũgĩthondeka kĩnyatha. Ngĩthondeka kĩnyatha no itanathondeka kĩnyatha-rĩ to nginya ũgĩcerie napi. Nĩ ya kwĩyoha. Kĩratathi gĩkĩ gĩgũkorwo gĩ gĩa kũharũkia ta ũrĩa mwana aharũkagio kĩthuarĩ kĩa maratathi njohi ya nyonia. No ũtanaharũkia mwana gĩthuarĩ kĩu-rĩ tiga rĩu gũgĩũkĩte iretwo atĩa nyamũ ici maroha ciana iretwo diaper. Tene nĩ kwarĩ kĩratathi kĩa naironi gĩthuarĩ kĩa naironi kĩa mwana. No mwana atanekĩrwo kĩratathi gĩthuarĩ kĩu-rĩ nĩangagakorwo napi. Ngĩcoka ndiro ngĩmenya harĩa tũigaga macuka morĩ ngĩkĩgucia cuka ũmwe worĩrĩ ndĩũkũnjanĩre ũrĩa napi yakũnjagwo-rĩ ithuĩ to ndĩyohe tarĩ nabi njoke hau kĩratathi gĩkĩ kĩa naironi nĩ kĩnene nĩndĩrĩndirie magũrũ. Rĩu ũragirĩrĩria ndũgatinde ũgĩthiĩ kahinda. Ndagirĩrĩria ndigatinde ngĩthiĩ karumu gaka gathiagwo nĩ mũndũ ũmwe tu wiki gũtirĩ atĩ kũingĩra mũrĩerĩ karumu ka mũndũ ũmwe karumu kau ndigũtinda ngĩthiĩ ũguo nĩguo njohi ciakwa cia nyonia. Ngĩharũkia ngĩcoka ngĩkundĩka gũkũ mĩena nĩgetha ona ndegarũre gatikoime koguo ndĩ mbere mũno niĩ ndĩ mũrĩe nĩ atĩ itamenya gwĩka. Nake mũndũ akĩnyona akĩnjũria nĩkĩ rĩu ningĩ kĩratathi gĩkĩ na nĩkĩari wee tiga maũndũ na itĩ. Agĩkoma menya wekoma kĩratathi gĩkĩ nĩgĩkũmũkĩre tondũ nĩkĩragamba para ngĩgĩtinia gũkũ nĩgetha thondeke magũrũ kĩohaga njohero njohi njohi ma au haya kuma au niĩ ndakĩigĩrĩire ngĩkoma. Komethia ũguo ngĩtua gũkĩra ngĩigua ona ndigota gũkĩra harĩa ndĩ ona ndĩraririkana na manaironi rĩu ndĩrenda gũthiĩ kahinda. Kĩrigwo rĩu mwathani rĩu na tene nĩ kwarĩ kwega nĩkĩ rĩu ndĩigua nditũhĩirwo ũguo nĩ akiri. Ngeciria ũguo-rĩ ngĩona ndurie maru ũguo ndũrĩtie maru ndakwĩra reke ndahĩke reke na hĩndĩ ĩyo ndĩratahĩka ngĩgonokagwo nĩ ũkũrũ. Ũguo ngĩtahĩka ngĩgonokagwo nĩ ũkũrũ-rĩ kĩmũndũ ndegũkĩigua arĩ ona ũguo gũtahĩka gũgĩũkanĩrwo na kũgonokwo nĩ ũkũrũ it's not normal it's normal. Kũraga bomu tarĩ bomu. Na tondũ twĩ hakuhĩ na tano mũgithi ũkũrĩa ũgeraga igũrũ na andũ magerage kĩanda-rĩ ona ngwĩciria ona arĩa marĩ kĩanda no anga hihi nĩ maiguaga kĩmũndũ-rĩ
Nake kuona guo ono ageciria mundu ni ayaje gutuma kana kariani weri no thimo haria mundu ungihutia 112 ambulance na gutire haria yuna thibitari haha mokire ihenya ni ndonaga ta marambata magikurukaga kwambata na guikuruka no ni uria njohi citu ndukanĩtie njohi na mboco we mboco na njohi utigire ungete mboco ni protein ati urie mboco ucoke utonywe njohi hakuna kitu kama hiyo ndio twara kamuti ni choka gweciria ũguo tondu nie mandaconokie tondu rĩu tiende oraconoka ageni nĩ makũmenya ukimenya nĩkĩ magiũkire na maingĩra maraigua maraigua dododo onao na kwanja ndirata ikaga na maswiri ye oje yako nisio ai na huko na kuona ni ukuru no hata wake mundu mwenyewe ndari itheru o andu aya utagĩtanukaga na wameragia kũmeria mwacindanaga nao ndirarega mwakĩrĩ na mwarĩ andũ aingĩ na mwarĩ na arata aku no mwagĩcindanaga no rĩu ta imagine ũkinyĩtio thibitarĩ na wĩkĩrĩte kĩratathi kĩa naironi no kĩoa cuka worĩrĩ tarĩ nabi rĩu wekorire weyohanĩtie maũndũ macio nĩ ũgũkorwo wĩthiĩrĩire kĩrĩa nĩ mũrigo gũtema mũtĩ nginya nĩ ũratoga nĩ ngũrũheana tondũ nĩgetha mũndũ akĩnyua njohi atheme kũrĩa mboco wametigire through hard way he au kugo watigire rĩu njohi kũgerera njĩra nditũ mũno njĩra nditũ mũno ya kũrorwo wona kainda gũtirĩ mũndũ na ibuku rĩene o mũndũ athomaga na ibuku rĩake o mũndũ athomaga na ibuku rĩake wahonokwo nĩ ũkũrũ kũhonokwo nĩ kũũria ndũngĩecirie nĩ mĩcinga ya Saddam bin Hussein ciatobaranaga ucoke rĩu ũnjĩre o harĩa ũka kwĩiguĩra wega wĩ thibitarĩ ũkĩroa na gĩcicio wakorwa macubĩrĩ namo nĩkĩ rĩu no gũkũruta nabe rĩu no gũkũruta no niĩ kwĩruta no nĩkũnjorora mũno tondũ nĩigua ndĩ thibitarĩ na no nginya njũrie ngũtekũ tondũ ĩkĩrĩ nene gũkĩra dustbin karĩa ũigĩirwo thibitarĩ tondũ nĩ gĩcuka kĩgima nĩ gĩcuka kĩgima kĩorĩrĩ gĩgacoka gĩgakorwo kĩratathi gĩa takataka gĩkĩnjĩkĩrĩte tarĩ gĩkĩthondekete tarĩ kĩthuruarĩ kĩa mwanarĩ
Nikira sabi kinene. Nona ni kuruta atindeka kanyamukara kadasi bini kara wenge ino mwana ino walile wakili taringe tikara tikire kara kadasi bini kanini mono. Rĩu werĩ no ngũinĩire karwĩmbo kanini kainagwo nĩ kainĩtwo nĩ wakĩo Kamanda wakĩo iye kauga atĩrĩrĩ gĩthurua one ĩyo na kangĩinaga kauga atĩrĩrĩ reke ngũhingĩre na karwĩmbo keragwo atĩrĩ getagwo gĩthuruarĩ gĩakwa atĩ atĩrĩ gĩthuruarĩ gĩakwa ndagũrĩte na goro na mũhuko ndaikagio gathumuni gĩthuruarĩ ndaikagia gathumuni thengio mũno rĩu nĩ ona warĩ na gĩaku ethondekeire rwa Kamanda wakĩo irĩtagwo gĩthuruarĩ nĩguo akĩnjũria haya no kanyua na gũkũ nĩ moĩ kaitũĩ nao gũkũ ngĩrĩ wiki na gũkũ rĩu ngandiaja kũu mũciĩ kana nĩ moĩ makamenyera gũtũthirie ũkamerĩ matakĩũĩ nĩ nyuaga haya nĩ ndakena wake mũndũ ketũigue mũndũ ũngĩ atũhe kaũndũ karĩa nake kana mũ disappoint kana akĩ disappointwo ĩni nĩma ona nĩ wega rĩu nĩ wabundithirio lesson ũgĩtigana kinya nayo nĩguo sawa good night good luck etagwo Kĩmũndũ no akĩigua ũrĩa gekire kũrekereria Mascad anyuĩte njohi acoka karĩa mboco atĩ wathikĩria iturano no drum hiyo ilikuwa matata sana mashallah wewe ĩrĩa ndagũthiĩ harĩa ũcio ũngĩ ngwĩciria ũcio ũngĩ auma njĩhia kauma ũ nĩ ndĩretha kĩ nĩ njĩhia nĩ mũndũ ũgwĩtwo njĩhia arĩ kũrĩa kũrĩ ũgwĩtwo Kiteng Ngera atwĩre nake mambo namna gani atwĩre gũikaire atĩa na atwĩre nake nĩ ekirĩte wa Kĩmũndũ kana hihi gwathire gani hihi kwarĩ gani Mr. Njĩhia kwana watinda oro wega na ithuĩ oro taguo rĩu ndereti ĩkĩrĩ
ni na Ngai agatũrangira mũndũ agaikara arĩ mũndũ mũrangĩre akĩrĩ guo na wagĩtinda oro wega na ithuĩ tũtindĩte oro wega rĩu agĩkorwo rĩ mwega rĩ nĩ gĩkeno kĩa o ũmwe witũ nĩ wakĩigua ndereti ũrĩa ĩhana ũmũthĩ ndereti nĩ ndamĩigua ngwĩciria o mũndũ anekora ena kaũndũ ekũmũconora tondũ nĩ kũrĩ mũthenya ndathiĩte kũrĩa Nyairobi kũndũ gwĩtagwo Syokimau nyumĩte o haha Rongai na rũcinĩ rũu ngĩhenia atĩrĩ atĩ no ngũthe gĩkombe kĩa iria imata ũikara wĩ maca atĩ kumbe harĩa ndarĩoete rĩarĩ rĩikaru na ndiamenya rĩu ndagũthire papapapa ngĩcomoka kũingĩra ngari ngĩigua ndĩyo nĩ yarehe rũgano ngĩcukĩra harĩa hegwĩtwo Nyayo ndathiaga harĩa rĩrue ha mũgithi harĩa Syokimau korwo nĩ ũĩ handũ hau ũngĩcukĩra mwena ũrĩa nĩ airport arabu rĩu nĩgetha ũkĩre mwena ũyũ ũngĩ ndĩhoe biũ ũkĩigua maũndũ nĩ ta ngwenda gũikara thĩ handũ hau hatirĩ handũ ũngĩikara thĩ hatirĩ ũkĩigua maũndũ ta macenjia kwarĩ mũthenya wa Sunday kĩroko ngĩciria rĩu haha handũ ũrĩa haikara na ndirona andũ barabara ĩwaingĩra tũbara tũrĩa twa kũingĩra nĩgetha ũthiĩ wĩgonye harĩa Imara Daima ngĩciria karori ithuĩ tũngĩkania atĩ nayo nathi hĩndĩ ĩyo nĩ thaa cigana kwarĩ kĩroko gĩa thaa 4 rĩu ũkĩigwo nĩ ngari rĩu nĩ ndaigwo nĩ ngari na ndakĩra mwana ũngĩ nakuo ndĩraigua rĩu hapana no nginya njikare thĩ haha na hatirĩ handũ atĩ ona ingĩagĩtonyire atĩ ngĩhoe hatirĩ na gũkinya kwa mũgithi nakuo nĩ kũraihire ngĩciria reke haha kamũkĩra-inĩ he handũ hena kamũtaro na nĩ hamerete mahuti ũguo nĩ gũthiũrũrũka na mahuti mahithe na ngĩgĩtua rĩu nĩ ndagĩkinya rumu rĩu nĩ gũikara thĩ na ngĩgĩtema mũtĩ wega thĩna ũrĩa wakĩrĩho nĩ atĩ nĩ stage ya nduthi na ndiamenyaga ndagĩka hagĩgĩũka nduthi ithatũ hau ciakĩrũgamire cietereire kũrũgwo ciagĩetereire nĩgetha athii magĩũke no gũkorwo niĩ ndigũgĩikara harĩa tondũ ndienda gũcomoka ngĩikara ngĩona bana ngĩcomora thimũ na ngĩgĩcomoka wega na ngĩthiĩ ngĩgĩthiĩ airport na ngĩrĩkia cuguri rĩu hwaĩ nĩ ndainũka-rĩ nyina wa twana ona tiga gĩkomete nĩ angĩakwĩra nĩ ũhoro wa ma akĩnjũria karĩ kĩ mũbuto kumbe rĩrĩa njĩkire atĩ nĩ ũndũ kahinda kae mũtĩ ũrĩa ũkiuma mũtũgĩku mũbuto nĩ ũkĩgeire kĩndũ na ndimenye na warĩ mũbuto bright rĩu niĩ ndaiguire ndĩconokeire mũno angĩkorwo ndatindirie ũguo na ndiamenyaga ndirecukwo ũndũ ona ũmwe nduonaga wĩna customer ciangi ndiamenyaga ndarĩ cuguri-inĩ he my cousin ndathiaga kũgĩra hau tondũ rĩu okaga athiĩte na kĩnari na ena indo anyumĩire nacio Mombatha rĩu nĩcio ndathiaga kuoya rĩu ndaiguire njonokete nyina wa andũ anjũrĩtie karĩ kĩ mũbuto wekire haha rĩu kĩu nĩkĩo kĩũndũ kĩrĩa gĩatani mũno gĩkorwo gĩkĩhanĩkĩra
hey koguo wageragera kundu andu makaigua tari lori ya sewage yahituka wihuretie muno hende andu mararangirwo ni thigari cia ngi pole sana mutorire ndwaga tu maundu na ngota wake mundu ni kabama tono yo neo mana turakehea na maundu mahambenire na rimwe ni thia ugo ngariganio ni gwakia matawa mothe ni maru oneka wega riu ona ngicomoka riri no ni ngoragwo ndiriri ngoragwo mundu wa sound mundu wa kiku guo rimwe ni ukuona niguo niguo tiga kura wikire karatathi ugaikia haria gibuba-ini gia takataka ugateo na reke ngwire na ngeni no horo na mundu wa mundu ndacokire kugukora wi mucurie wahurirwo wi maridadi riu akiuga ona ciana no ahuraga nikirega guteaga andu aya itu hindi andu ari na mwana kayetu kariho no kakire kanini riu ahurire cia mwana na ciaku no ngwiciria ambirire na ya mwana munene agicoka ya mwana munene utindeto iri ndakiona siku na ici haria kiria akiuria atiriri ati jehia mama ni ahurire mugutho ucio ndio ndakiuga njokie kihauto niguo nake ciki na ici amucokeria hau thi nake ciki na ici aki ucio ni wa material wife material uria nake arakiuria uria Alice arauria direct ni iriku gwiciria ni hindi agikinya ni ngumutariria direct yo kana ugathukirio ni mundu muingi-ini kana ugika kiundu gia guconorire kana gigikwo ni mundu ungi ugiconoka ukiona one nigu wakigua nie giakwa ni ati ni ndakamatirwo ni muti ndatemire muti mutweku waigua muti mutweku nyororo wakimundu akuga ndondo nie ni nyororo Javasia nduthi gicoka igituma njikare hau ndagika ta 10 ndukirirwo ni muti wadirikania kundu twathiete gwiciria ndio katwathie go tene muno ndi munini ndiaririkana ni kutwathiaga riu ngari ya twari nake cucu umwe ndio nikiakirite twathiaga oi ndereba rugama nikwihire nikurundire ndereba rugama ndereba agakirugama agagithii na no menya ni andu na ngari iri kinya ciana twathiathia kata kilomita imwe ndereba rugama nikurundire ndereba nikurundire region kwetu maundu tukaga mundu agacionoka muno no wakiigua wake mundu nake uria agikire ona ndakena muno njihia no tiga ukigeithirie andu eri tugithii hari ucio ungi
ndikaga namba ni ukwandika he mundu retwo Moses Gafuria ni aroria WhatsApp namba ni gani ni ukumwandikira haria wandikaga wina hau niĩ ndĩ nayo ya WhatsApp ndĩmĩandĩke ĩrĩa ndĩmũtũmagĩra ĩrĩa 14 ndĩmĩandĩke hau nĩ sawa rĩu reke ngeithie andũ maigana ũna nĩgetha tũgĩage kamweke nyambĩrĩirie na appearance ndĩmũrie nĩ ũrĩ waigua ũhoro wa mũtĩ weku na Mrs. Kimondo ndĩmũgeithie mũno ngeithie Dorcas Wanjirũ Nice na Justin Mary Tiranda Queen Kamau mũndũ ũgwĩtwo na ndiramenya wothe athire kũ nĩkĩ Kimu ĩni acio othe magĩthĩke ũguo na Mr. Kania ndiũĩ kana nĩũroreire ngurubu-inĩ ĩno itũ hau igũrũ atĩ we are also so talented ena andũ mena iheo cia mwanya mũno cia nĩ monire kaũndũ kangirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Dorcas Wanjirũ ĩtaga ci harĩa ndagacoke kũhũnwo thimũ live nacoka ndona ũngĩ ũretwo Mimũceri na nĩ na ndĩmũgeithie mũno cia nĩ platform yatũhe nginya kuona taranda iria ciĩkuo so no kinya turaugire atĩrĩrĩ tũkĩte haha tũrathimwo hamwe ithuothe tũteithanie ũrĩa tũngĩhota akĩrĩguo mũndũ wothe gũkorwo na kaũndũ gothe ndakaigue hinya wa kwĩitũrũra marĩa magĩkoragwo rĩngĩ nĩ twagire mĩeke kana kũndũ gwa kwĩitũrũra taranda iria ciĩ thĩinĩ witũ ndĩrona Mrs. Kimondo akĩũria atĩ ũgĩtema mũtĩ mũtweku nĩ kahinda mũtĩ liquid asante sana bwana Njihia kule mwena wa Ongata Rongai no kule mwena wa Kinare ucio nĩ uma wa kĩrĩ etagwo mũndũ gwĩtwo Njihia ndathi jikorokete ũrĩa mũkugĩte miticha naona yatũragio kĩũria nĩ mwarimũ tukauga miticha ũguo nĩguo thiĩ ndĩrarũmĩrĩra ũrĩa waguo ko mbere ngauga nĩ we ngwamba gwĩka ũrĩa gũcokia kĩũria gĩaku no ngũhe kamweke ga gũcokia kĩũria ũcio auma Njihia arĩ kũrĩa mwena wa Ongata Rongai nona gwake nĩ kũrĩa mũkũrũ gwĩtwo Kinare no ĩkĩigua karũgano karĩa akorwo agĩkĩheana anakata mti mtweku manzi mashallah ndĩrenda rĩu gũthiĩ ũrĩa uma next nĩ Mimũceri ka Esther nĩwe next ndĩrathiĩ kũringana ũrĩa mũkoragwo mũndũ akĩandĩka I'm ready njugaga priority matters first served basis angĩkorwo nĩ ngũkũhũrĩra waĩ gũkĩoya ngakorwo nawe nĩ ndĩrakũrenga macini nĩ ndĩrakũrenga tũgathiĩ harĩ ũcio ũngĩ ĩno nĩ ndeto nditũ nĩ ndeto ya gũkundĩrwo maĩ tũrarĩkanĩire ko mũndũ ndarĩ tayarĩ agatiga kũnyandĩkĩra I'm ready tondũ we are wasting a lot of time na tũgacoka mũndũ ũcio ahũragĩre thutha akĩnjĩra hũrĩra na noyo kũnjĩrĩte gwĩciria kaũndũ gaka nĩ tũgũgĩkinya handũ tũgatige tondũ mũndũ okorwo ndarĩ tayarĩ atigae gũkĩandĩka tondũ twahũthĩra ndagĩka 2 Mimũceri ka Esther wanyandĩkĩra you are ready but you are not there so it's unfortunate so okorwo ndũrĩ ready please tiga kwandĩkaga wĩ ready because we are wasting time na ndake yaku ya thimũ yaku rĩngĩ nĩ ũkũrakara onawe twĩke favor na timu itũ angĩkorwo ndũrĩ ready kindly tiga kwandĩka wĩ ready tũrate ndagĩka Mimũceri ka Esther twate ndagĩka ici nĩ ũndũ waku na ndũroya thimũ na nĩwandĩka wĩ ready na nĩ thũraga kũrenga mũndũ kana nĩ thũraga kwaga kũhe mũndũ chance so respect atĩ no kinya ũrĩa ndĩkaga mũndũ agakuoya ndirĩcoka kũmũhũrĩra rĩngĩ mũthenya ũcio tũrĩthiĩ harĩ ũcio ũngĩ tondũ nĩ watera timu time
na tugaga o muthenya ati mundu akorwo wandeka wi ready, make sure you are ready, not maybe akorwo nduri ready tiga kwamba gugitwira wi ready nigetha tugaga gute mahinda tukahe andu aingi kamweke ga kwaria imwe kwa imwe. 6 Justin kwana atia komaga tene atia no ti tene ni thaa thita na ndagika 10 ihoreire ndoha kuhana atia riu ni kuhorera ni iyo nirehaga thimu thina rimwe na riu hwaini onire igiturete down kidogo ni wi sawa watinda wega no ndereti no uramenyita na ni ndereti ya gukundirwo ngirathi ya maĩ akaigua andũ makĩheana ndeto cia gũtwarithia kibikibi mũndũ aikaire harĩa arĩ no akaigua andũ no kibi aigua maneno atĩ koraga mboto agĩragwo nĩ thima mwaki kumwo nĩ ũkorwo ĩtikũrekereria ndore wake mũndũ ndarĩ tene ũyũ ndarĩ manga marũrũ ũyũ nĩ kũroka kwĩhũra gĩkirathi kĩa iria atindi arĩ matata atindi arĩ matawa yani ciĩkĩrĩte tũbuti tũirũ ikamũrũmĩrĩra kinya airport yani aumagatio nĩ thigari arangĩ arĩ na security very tight no ciamũrangagĩra na thutha mbere tigana kuo ciarangagĩra na thutha rĩu ena nĩ kaũndũ karĩ kũrĩre wekora gagatũma ũconoke ka hihi ka mũndũ ũngĩ ageka ũgĩconoka ũrĩ o kũu maĩ ma maĩ o mũtũrũ itata
ikisema kana mundu haroke tukugira baba ni gari kana na andu mbe kulisia o makanguza tasoka na thutha uthiete ihenya ni rutu githii ihenya riu ndigakiriki tondu ni kunyita buriki biu riu ndamutia na ndukariganirwo ndaremethwo nĩ kuma nginya rĩngĩ kuma ngari ndoinainaga ndoigua ngĩikara hau nginya maitho mahorere ndoigua ngari ya gũthwo ĩkĩgarũrwo kĩũrio hau ndani kwa hivi ũrĩ thĩinĩ ũtigirwo thĩinĩ nĩ andũ nĩ ndĩrĩko kĩharĩra ndĩreka nĩ makahorera matiko-inĩ nĩgetha hote rĩu kuma ngari ngĩhe hinya ngiuma ndio ndio imirago leo ndahingĩcaga na andũ ngĩthiĩ gwetha kĩoro kana na andũ ngahingĩcana na andũ ngũgwa mũndũ agũthĩte kĩande ngahũka nake ngĩakoreta gũcoka ndĩracoka na kũndĩ mũibĩte thutha handũ hangi kũrĩa maibĩte rĩu ndagĩkamũthia rĩrĩa ndakinyire kĩoro rĩngĩ korwo na kwara-inĩ kwĩna nehenge ngĩina ndacikĩita ndacihundugamĩte ngĩona ndinateithia ngĩrũgama handũ gakona-inĩ ngĩrĩ o andũ-inĩ ngĩrĩkĩria andũ makĩonaga nĩ kũrũgama ndarũgamĩte thutha wa mũrango tondũ tokĩria ingĩ nderĩkĩria ngĩcoka rĩu mũtumia mũrata abange mwana ngĩhe cukuta ngĩyoha ngĩingĩra rĩu kĩoro ngĩthamba ũkĩrĩkĩria na rĩu nĩ waga raini ndaciaga raini makĩihũrĩte wamarekere bureki ciaregera na nĩ ciarĩkia tondũ rĩu nĩndakinya kũu thĩinĩ nĩ bureki nĩiregekire tondũ nĩndakinya kũu thĩinĩ rĩu ndĩkĩoro thĩinĩ rĩu ndakora kwĩna raini rĩ na bureki nĩiregerire rĩngĩrĩkĩcia ũkĩrekereria mara moja ukiuga wacha itoke ndarũgamire ngiuga wacha itoke bahati ngĩona mũtumia mũrata wakwa akĩingĩra ũcio nĩwe ndahoire cuka ngĩingĩra kũu ngĩthamba wega ngĩoha cuka ngui icio ngĩteania ngĩingĩra rĩu kũu thĩinĩ kwa mĩtumba ngĩcagacagũra nguo ngĩingĩra ndikanyua kaĩ kana kĩndũ ngĩthiĩ na thabarĩ hihi ndũgagĩkĩmake warĩ na ihinda iritũ rĩu bahati ti andũ aingĩ makuonire mũthenya ũcio watindire atĩa wĩra-inĩ ndũgakĩmake pole sana wageririe kũina ndaci macoke makĩrema makĩrema na nginya ngĩragera ngari thĩinĩ ngĩona ngari yagarũrwo harĩa bota wa ngari hingagĩrwo harĩa gĩkoro ngĩthiĩ kũgarũrũka ngĩigua ngari nĩyagarũrũka na niĩ nĩnemetwo nĩ kuma njetereire makĩhorere nasa ngiuga reke nyume ndũkamake pole sana andirikania kũrĩa andũ mathiaga ona rĩngĩ ona to kĩrĩa ũgathiĩ ũgakora mũndũ agaikara kambĩria kũina ndaci ũgĩthiũrũrũkaga arabu nĩ kwarĩrwo rũcinĩ kwarĩ na andũ aingĩ ũcamania na njamu ya andũ me bara ũcamania na angĩ kũu thĩinĩ meretereire na ũkũingĩra rĩu nĩ ũtatereire arĩgo nĩ gũtonire rĩu ingĩũmĩrĩria rĩngĩ ndĩ mũkuru mũitũ pole sana nĩndakena nĩ kũigua maoni maku ndũkĩgeithia andũ maigana ũna ngĩithirie ndĩhia ngĩithirie mĩke mũndũ ngĩithirie piara konai medipirta ite wajiro faith queen wasuka mimo amimo ndagaya thimũ no mũthire nĩ kũhũrĩrwo wa mũico ũcio ekwenda hũrĩrwo wa mũico nĩgetha ahikie ngĩti
Mimuka dake muhorera agakuoya na njira mundu auga aririnde agire gukorwo aririnde. Anto ne boro wa muso nega daka hikangi cio. Ucio niwe ugutigwo hinge gate. Okoze na tamagerie kinyani. Na ti. Ndamato ikiotana gani ali amarikira tamagerio kambuko. Tamwendekire mwere ndakagerie gukoma muthe no rahinga gate. Muthe ti parents. Eni. Thengi muno na ucio etagwo Shicks Justin ari kuria Doha. Na namba itu ungienda ni gukorwo ngikuhe na ndukahore thimu thaa ici nikio njaga kumiheana thaa ici ngumiheana ngiuma tondu ndakuhe uria wona ndiratige kuhura tondu thimu eno iri mutambo-ini no kuhura huraga na mutambo no amenya ndi wikindire na andu a technical team ku wahura uguthogothania maundu mothe kaba nguhe ngirikiriria haya riu ni twathie mundu gwitwo Shicks Justin tuikuruke uria mukuga mwirindi nawe mundu gwitwo Mimuka Esther ndingĩamba gũkũhũrĩra ndahota kwamba gũkũhũrĩra njĩra rĩngĩ ka wĩrĩndĩ na ndũgakome nĩ wakũhingĩra andũ ngĩti mũthĩ ndakũhũrĩra twamba gũte mathaa koguo we amba ũnjĩre amba ũtarĩrie uma kũ Rhoda Jenga nienda mundu andike I'm ready. Whoa, mimi I could like to get a chance to call. It's not to call but to be called. Like tukiona no andika muthenya ucio Rhoda Jenga ukandikaga just ready ukauga I'm ready. Hivyo tu nigetha ngamenya. Rhoda Jenga ari kule Sweden. Rhoda Jenga. Ana ate Rhoda. Agutiri mawega na gutiri na uru. Niki kiuru na niki kiagira. Ni ndo ikozo bina gikino nendiga na ginoria kuri no kina gikino tondu muthenya nyuma thibitari kurorwo maitho ni ndagitana nderwo ni gutuma na ndithori ni rona kana mukawiti koragwo nako hahai ndakona rudi tondire itutari blind ni blind alafu rudero ona rere ringi ni ndiro musiku ya kanya mutagata rudi kwa no rikihutagira mawanu no ni ukirire ni maguthondekwo ti uguo si that serious ndo magika korone ndikumara kana ni kuri operation majira tokoro ridori darwarite tene ndire mwana no ndiamenyaga ru ikiumuruka ru mekuja karu ya ru nikyo ru itaiko itare but it's okay pole no matiratura ni duraga ni dura chigwa kaundu kia alafu dura ndiraga maitori kwena daimacha rimwe ndigukuyumba na maja matindu magika ruda hair dropping ya gwikira I hope it will help but still no mararira drop wa gwikira maita matano every day. Pole sana no ni magithia makahorera maturite okuo kinya gutura maturaga through out matitura maturaga rimwe ridore rimwe pole sana nitugukuhoera Ngai akuririkana na mahorere ti undu munene na nikiona kosa matige kurira Ngai akira giti nikio tukoragwo ha tukare story tugatheka ukariganirwo ni kaundu ga kuhutia ni kwanza hebu wehothekagia TV no ito ndekagira ndirio mwana twana kuru oyo wetagwo twaria nake ucio wa Naikuru mwanake ucio aturihagira news thengie tukoragwo na iheo nyingĩ na nokinya tukuranie muno alafu ni TV no ndirona taturi twa miti kaini ndirona ta ino tote family no kodo mekete kuna tuki
I feel like that in my heart. Na mundu agia na kaundu kaigua kiro pole ni ari angi ugakena. One itambenya ni tukia mundu koroka igwa wahorera koroka igwa wakena. Ukamenya ndere wiki twe hamwe nawe tukunyitiriire. Amen. Na in case of anything mundu ndakiraga andu ni manyitanaga magateithania. Ni kupare kuo. Riu niguo nikio twi haha. Tugathondeka family imwe. We ni undu ya bosi to riu. Ngai nake niwe bosi itu. Ni no gwika wendi wake. Ngai niwe munene we nene kiorona ndaga guka muthenya umwe mukamboeka mukauga Karibuni kile oka. Yani tugatire urakora kubito usiarito na koroje kana ni uri korea. Yasoka ndikado ya you're just a nice person. Ngai, glory be to God. Amen. Sweden Grace. Ni Sweden Tikaraga Sweden. Sweden ihana atia generally. Sweden no heho rafuna kiria na ruhuho. No gotena ya rafu mode ne gutite kanithaini na tukutwarite kanitha go cross church. Na koro shirika megututhomithia yura mundu agwo ni kuhoya na mundu agwo ni guthi tukosta tukumenyura mundu agwo mani thitushona ojeri ani yo kyo ndware ndamwa ni kugutwara wati sine nyoni ni tunyura mundu ahoyaga ya na no menyura mundu aroni okuya na ni gwagia alethoma gatuma undu thank you Roda Ngai ukuririkana. Amen. Riu wanakorwo na kaundu kana ku disappoint kana gagikwo ni mundu ungi ukigua uri very disappointed. Nita nyona tare ni kore to na experience na maundu mani disappoint maisa makwa mothe ni gikoma maundu mothe kana gera ni nyona tare ni no nyandike ngina ifuku no akeigua andu maria na maundu riu macenjania maundu magokona towe wiki. Haru ni doko ugo Sweden ni mundu kaguku ni asafaga muno tari na maratathi ma gwika ni mundu kaguku ati mundu kaguku maundu mothe ni nywe ridikire muno rida ikitoira wa kiria wa guthambia nyumba cia andu no kote na matatu ni mundu ahuthagirwa muno gatuoko ruhe mwana ke mutu wa nyandikite muitia akanyandika wira wa guthambia nyumba cia andu afu guku ndisa cia guku cikoragwo cia kuringanio na ni wari wira mwito tondu wira guku white job urari hagwo kinu wira wari ura wa kuhithania ru adi haga na icio ni magana matano ma Kenya ru mundu cio ri akitiabe akathambia wega jeka wega kunu matumite Somalia ni kugando ri igota na nije mari timu ni dimete furuba Kenya na democracy akinyima alafu ni aherithirie muno mutumia ake kanjira hure guo fandi hiro kuherithio dade ile besistio Kimwagi macio ciothe na ndu no rie ndukahena na kimakireka kundika pole na kaundu kandagiriria muthenya itari na mbeca na mwana ikarite wagonite kwana metrena no andeithie wagonite cikuwa ciana ona kinya ni kuri tukari mwana wakwa ari munini alafu ndari na stress mwana wakwa mundu ndakoragwo muno stress no mpagiana kana kufahamu mwana wakwa riu muthenya umwe ri akinjira ithi kukwea bathi nigetha nyume stock nimite kwa brother yakwa joe bathi joke gukujikaraga tondu ni ndari imwe na huvas na au ya guku ira nene fiu Stockholm kai mutumia cio gabica ciakwa citiganite cia bathi kai mutumia ucio kadika ini kadidage ndamikite mabagi tudako muno na stress na mutumia ucio akinyikata bathi akija kukuba ni na umene hinya muno kai atujipa kadia aba na kiuma niko tugite madomo hii disappointment maisa makwa
Pole sana. Naguo disappointment nĩ ciĩkĩra mũndũ hinya wa gũtindĩka mũtũrĩre. Rĩu koguo ũcio ti ũndũ ũngĩgũkũmakia mũno. Nĩ maingĩ mũno ngĩte na ndigĩta kũheana social media, nĩ maingĩ mũno ngerete mũno. Nĩ maũndũ mamwe mũndũ angĩhota kwanĩka hau social media. No akĩmũndũ ndahũraga ngoro. Akĩmũndũ rĩ. Niĩ nĩngoragwo na little bit self control. Ndikwenda mũndũ mamenye maũndũ makwa mothe mũno social media. No wega mũndũ auga nĩ ũkaigua rĩ relieved. Nĩ ndagĩkena nĩ gũkĩigua. Niĩ ndirĩ na ũru. Ndatinda wega. Okay, that's good. How is Kenya? Kenya is okay. We can't complain. Oh, that's good. Ndio kwani mwaheirwo mbura kwina mbura mbura nĩ ĩraura na no amenya nĩ January na no ĩraura. Kĩmĩkĩra thimo kĩrĩa kĩnene biũ. Nĩ njiguĩte Kenya kwina mbura ngenda kosa January. Nĩ kĩrathimo kĩnene mũno. Nĩ kĩrathimo kĩnene tondũ ĩno at least nĩ ĩgunaga mũno mahiũ tondũ bathara na kĩndũ gĩtagwo nyeki. Mahiũ nĩ mateithĩkaga. Nĩguo na no amenya irio nĩcio irio icionekete rĩu nĩ kwega. Although twĩna thĩna wa locust. Locust nĩ kĩndiga ngodiramenya. No kwa mũciĩtaga ngigĩ kana ndahi kũrĩa maciĩtaga ngigĩ locust ici rũgarũgaga mũgũnda. Rĩu icio nĩ irenda nĩ iratũnyarire ciambĩirie na gũkũ mwena North Eastern. Rĩu icio nĩ irakinyire Laikipia nĩ iroka Kirinyaga no thirikari nĩ ĩrahũthĩra helicopter gũcihũra na ndawa. That's good. Tondũ nĩ cigũkũkĩrio mũgũnda-inĩ. Mũno. Ũguo ti wega. Tondũ namenya mathũkĩrio naguo igua ti wega na namenya andũ ngima nĩkuo tuonagĩra irio mĩgũnda-inĩ. Rĩu nĩkĩo thirikari nĩrageria kũhũrana nacio. At least thirikari nĩ ndakaga part. Onogo matiteithagia mũndũ gũkũ at least mageragia. Onogo matiteithagia at least no magĩra no magerie nĩ mageragia hani tigani corruption. Ni corruption nĩ na ngaigua gũkua. Ni ndakugua wala. Ni ndona mũndũ nĩ ma billions. Shillings. Kaigua kũrĩra maitho na kwĩ mũndũ ararenda na mwana tina mbeca cia kũrĩha thukuru. Ngo yakwa ĩtarĩ ĩna gĩkeno na hanini. Korwo ndikore nĩ ingĩra chance ya kwandĩkwo ingĩaka bũrũri witũ ndeithie ciana cia ndigwa. Yani o mũndũ wothe ngatiga kwĩyenda. Nĩ chance wothe ya gũthondeka CV. Rĩu mũndũ andĩkagwo nĩgetha athondeke CV yake wega. Mũndũ andĩkagwo nĩgetha we wĩyende. Mũndũ andĩkagwo nĩgetha athondeke CV yake. Nĩguo. No ciada yake. Nĩguo. Nĩguo. Thengiũ Roda nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ. Mũgeithagĩri. Thengiũ mũno nĩ Ngai mwega. Good night and good luck. Same to you. God bless you. I love you.
God bless you. I love you too. Bye. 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 Go Roda Jenga. Wako Sweden. Tudi hali no gere utwe there ya. Uli tayari. Tora moduletu gitoga wa Dideka. Mimo shareka esta rajira ati uli tayari. Na ndaya kuhorera we kwenda hewera guikara gate ni turangire kinyariria kinyariria turi koma. Wa mbere utuhonokie twehererie mundu gwitwo Pierance. Riu we ni gukurangira andu kinya makome. Tuthire gukuhurira wauga wiri ndi wi wa mbere wacoka wakoro ndunaga. Wagitutindia haha kuguo no kinya. Turarikaniire we riu uri urikago uguo ri hego ihinda riago. Guikara gate ni aturangire kinya turi koma. Na tukome atige ni twakoma biu. Gitoga wa Dideka nawe wauga we tayari ngwihoka ndugutu disappoint. Rali horo disappointment. Iria ciara disappointment. Ndukaingira ithabu-ini ria. We Gitoga wa Dideka uma hakuhi kuingira ithabu ria disappointment page. Kohana atia? Kohana atia brother? Gotie no kuto Dideka. Moses. De kuafio Dideka ne kodo getawa Dideka. Ni kule hakuwe Sudan. Yeah, otherwise Dideka tulikuwa wega na tukake nani wira mwega. We mwana wali ku exactly? The US. The US. Leo okay, watindo wega na andu akuna arata no maundu no mega. Na tukauga ati nitũkũmũgaĩra mũngũ kana makonia ya kwendia. Ena ndenge iyo kone cukari mangĩgĩra maiye. Yoko ungumania ukoragwo wĩkĩrĩirwo mũno. Onaga thimũ yaku ndakuhorera rĩngĩ. Asha. Nĩ rita rĩaku rĩa mbere? Nĩ rita rĩaku rĩa mbere? Wĩ sawasawa rĩu mũndũ rita rĩake rĩa mbere ambaga kũheo rũtha rwa kũgeithia andũ arĩa othe akwenda, akegangara nao agacoka rĩu agakĩambĩrĩria kũingĩ agakĩwerokamu na nĩtũgũkorwo na gataramai. Tuhũragĩra mũndũ rĩa mbere oka. Tũrakiuga wa Dideka Gĩtonga. Akĩmwĩra werokamu atĩ werokamu na wakinya gwakanyira sit down. Werokamu na wakinya gwakanyira sit down. Etagwo Gĩtonga werokamu na nĩ wa Dideka werokamu. Werokamu na wakinya gwakanyira sit down. Uguo nĩguo twĩkaga andũ rĩrĩa moka marĩ ageni rĩ. Ageni nĩguo tũmawerokamaga. Nĩ ũkaigua wĩ kuo. Kabisa nĩndakena mũno. Tũgagĩkĩra mũndũ kamweke akĩambe agĩgangare na andũ arĩa kwenda kũgeithia geithie kinya othe mathire tũcoke tũkaingĩra hau hangĩ. Kwanyu gĩcagi-inĩ Ng'arua? Ng'arua hana kũrĩ tata ũkoragwo hau Ng'arua? Kĩnamba. Yes. Kũrĩ andũ metagwo bamĩrĩ ya Gacanja nyina Mwangina no kũrĩ kanyina na kũu hakuhĩ na Oldonyo. Ate?
Ungi nĩ tata ũkoragwo hau Thũbiri Kĩnamba hau ngwĩciria na Oldonyo hau ũguo. Okay, wewe urathi muno kone no ko we witu we mundu ajire twaragio ndumwe nawe. No ukorwo tata nĩ hau mete hau ũguo rĩu Thũbiri hau Kĩnamba. Nona harĩa Oldonyo. Iyo nĩ hau Oldonyo right there. Kau nĩ tũrĩ mĩri. Rĩrĩa ũgatua kũinũka na kũu nĩ ngagũ-connect nao. Kũguo tata marĩ kũu Mwangi, Gacelũ. Kabisa kabisa. Rĩu agĩthiĩ na mbere kũgeithia andũ. Belgium. Ale Belgium. Thengi muno Gitonga. Oh yes. Rĩu nĩ wakĩigua topic itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Mwaki. Na nĩ wakĩigua andũ makĩitũrũra. Nĩguo tũraugire nĩ gũtua theng'i magacagi. Kabisa tumekira haha rũhĩ haha ũguo nona. Rũhĩ-inĩ. Ati buraki no gukona andũ othe haha. Nĩ ma. Gau nĩ rĩo ndĩrĩ tonjega mũno nĩ ona kwenda gũcangĩra ngwĩre gũtirĩ kĩndũ gĩko gĩa thoni gĩtiriganagĩra ũndũ we wekire kana nĩ gwĩkwo wekirwo. Maũndũ mega akanyira no mariganire marĩa wanandĩka no ũngĩndĩka gĩko kĩmwe kĩũru gĩkwĩre gĩtirĩ gĩkanyuma. Nĩ ma. Reke ngwĩre maita mamwe rĩrĩa ndathomaga mĩaka ya 1940s na kũu ũguo nĩwĩrĩra tũrĩa before. Nĩ twathire study ici ciathiagwo nĩ twathiaga study kuma thaa ĩmwe ya hwaĩ-inĩ nginya kĩndũ thaa ithatũ na nuthu. Rĩu tũkirĩte ũguo kamwana na kamwe na ihinda rĩrĩ ndewa kamwana tondũ hĩndĩ ĩyo twokire andũ anini rĩu ndĩraria terms cia hĩndĩ ĩyo twĩ thukuru. Rĩu agĩkomera roka ũguo ũrĩa mũndũ akomagĩra roka tarĩ gũthoma arathoma na hĩndĩ ĩyo wĩ toro. Ũgaikara ũguo. Nĩakĩrekereirie ngui na mũgao na mũrurumo mũnene mũno. My friend, agĩũkĩra rĩmwe anjĩrorete akiuga wewe. Natinie. Lola, ũkũmĩte na matoro, rĩu nome agĩtua nĩ kũrota agĩkĩrekereria. Na twĩkarainire roka tũngĩikarania nawe. Okay, wewe. Rĩu andũ othe makĩmenya nĩ niĩ ingĩrutire. Rĩu ngĩheo nickname ya Gĩthuria. Rĩu manjĩtaga Gĩtonga Gĩthuria. We. Lola rĩu. Gĩtonga Gĩthuria. Ndio aina twarekwo mtu ũguo ũmĩrĩ nĩ mĩaka ndathire mĩaka ĩtatũ njĩra Gĩtonga Gĩthuria na mana kĩrĩte kĩno ndingĩigwithirie andũ. Tondũ monire nĩ niĩ na nĩ niĩ ũrota na gũkĩrĩka biũ nĩ niĩ ndangĩka ũguo. Rĩu ũndũ ũcio na tondũ nĩ mũndũ mũnene thirikari nĩ ĩtwĩrĩga gũcemania nake ngĩmwĩra nĩanjĩkire gĩko gĩtarĩ kĩega. It was fun, no gĩko kĩu rĩu ndĩrenda kuga ũrĩa ũkĩrwo ũndũ no twĩke nĩwe rĩu ta thukuru ng'ima moĩ nĩ niĩ ndekire ũguo. Ona kũngĩathuririo kĩrathi rĩrĩa rĩngĩ ahania tarĩ acenjia gũtuĩkaga ti njono. Nĩ mũndũ nyuire makerũro handũ na gũtirĩ ũngĩtigani rĩu kĩenjere mĩaka ĩtatũ
etagwo Gitono dia twero tondu Kenya twali oro itono ri era thukio ni itono ri ugo gutige ngono ko ni taru gutige twete ni itono cia thukia ko gia twikire no nie agukuithirie murigo utare waku ndu rete na murigo ciande utare wakwa nginya umuthi uyu riu ona ni ndimenyagira muno ona ngita maundu mamwe ta macio ni njenda gwiciria muno kuri ingigirira mundu no ndindo na kuigira kogo ndukawikara kwina ni tondu ni uri ona ona yo ukarekerie na unjire wewe ucio ni agiguthakiire psychology nditu muno riu andu mateka advantage ya kurekereria no gitonga githuria ndaiguire kiria giaku yatuika yacoka thi esteem no riu ni tondu wa no riu aria tuthite na nja ni tuonete ta bururi uyu ndi gwika undu tocio ti undu munene ungikumakia riu gutuika ni ta no ta gwathimura riu no riu gikuitu icio ni riu thoni icio ni ndakwire na itora ciande ciakwa uko ya mundu wa gwitu rathike thomaga nake ni amenye ti ndekire ukuo ni amenye weti warekereirie kagui ni angiahingirie kagui gake atige guguikiria ona nikio igua kuri andu mathiaga mundu ukona mundu ni agwethaga gukuragithie ka gukugerithia ngero ugathie nikanyira onere muthomaga mohoro ri nikina tonu mutu tara utonia de mob de korwa de justice mob gutikiro ita mob justice injustice todo umuntu ukigwa kuba huyo mundu agiye kuhanyuka tajira Moses kuna ndiki muno makwete gipo gitari kiao ni tondu wa kwirwo wa kunyitwo ni mo watikani wa kuyite ndikio na tiwe ona dauma handu ini hau kwanyukite tarengi makihanyuka niguo uguo ni mundu wothera dikeni kwenda kugati maundu mangi ni wega ona we waigwa mundu ringi ni erebo ni yaga ni ekaga ni wega we mwene gwitwiragiria uhoro ukamenya mayondo ni tondu ni mundu Moses ni twigagirira andu igenyo nyingi muno ngida koria gitwogo ndekire ni uraganaga no nduri na wira wondu ucio ni wega mundu wothe uradikirie tha ici icirie kuma muthete ona igwa gukirungania timu wega ni muruhe mundu ucio no ti mundu hariwe ringi ucio niwe muraika waku niguo uguo niguo ni kiuga muthenya wa umuthi ndeciria horo wa gikota kiu reke twiragie ndeto tugicoka kwaria kana ona tugicoka ku act kana kweikinya reke tugatwiragia yes pole sana ni ndu wa esteem yaku gukona yacokirio na thi no ni atubundithia kaundu ndukaneke mundu uria utangienda gwikwo exactly ni ndagikena na tuthie na mbere kunyitanira welcome muno asante fata na ukanyandikagira amrede guku gutire guku ngomaga ndarikia kumutungata na ugethire twana turia twito ndigutugeithia tumwe ni tucokete thukuru ni ndori tugicoka
na nä tå renda ndä tå bangä re tå ke na kå u Amerika na kå rä a kå ngä ndäramerire no tå rä å ka nä megå tå kora matembe thä ngima nä getha magä na experience ya maå ndå maingä tondå no andå nä andå merutagä ra rä rä u ndä enda nao makorwo magä thiä thä yothe macere thä yothe acha yona kä rä a ngå ria nä rä rä må ndå wä Moses ä o ithuä tå haha tha ici rä tårakorwo na mafunction no korwo kå bå rå ri-inä rä ka invite TV kanyira niguo nona tå kame invite wana tå na ngita na kä magoka orokorwo kå ma sponsor rĩngĩ mũndũ agayo sponsor ndĩna irugi ndĩna function ũkarehe kwa TV ya kanyira nĩ ũkorwo kugo na twana tũgoka na ngita na maũndũ marĩa mangĩ TV ĩno nĩguo na njĩra nene mũno ithuĩ twĩ tayarĩ kũmũtungatĩra nĩkĩo ona gũkoma tũkomaga tũcereirwo gũkĩra tũgokĩra tene nĩ ũndũ wa gũtigĩrĩra atĩ nĩ twamũtungatĩra ĩni tũkona ũrĩa andĩki a ngathĩti icio rĩngĩ makoya kĩramu kĩa rangi mũtungu macoka makoya kangĩ ka rangi mũcekaceke nĩguo we maumĩte Teto tene Teto ha harĩa hakuhĩ na Kĩnunga Kamoyo ũthiĩte ũguo Kamako ũthiĩte ũguo kũu akĩrĩ mũciĩ ndigĩthiũrũrũkĩte mũno we woka nĩ twethane ithengi mũno na Ngai akũrathime rĩu na mũndũ akĩmũgenia gĩthiĩ no tũmumagaragia na karwĩmbo gakuga atĩrĩrĩ mũgeni ta ũyũ mwamuonire kũ mũgeni ta ũyũ mwamuonire kũ Ngai nĩ mwega atũma gĩtonga ta ũyũ wamuonire kũ gĩtonga ta ũyũ wamuonire kũ Ngai nĩ mwega nĩ atũma tũmuone one rĩu ũkĩrathimwo na merirĩria ma ngoro yaku marokinyanĩra Ngai akũgitĩre kuma mĩrimũ mogwati tuonanage mũthenya ũrĩ mũndũ mũkenu oro ũguo kabisa na nyũngwa mũgitoro kuma kũrĩ ito no itigakinye kũu nĩma ona mwathimũ ona Maria mũndũ agĩoro wa kumaga hobyo hobyo matikaumage nĩguo njuge atĩ nĩ mũgwĩkũrega nĩ Ngai na nĩnjũĩ nĩ egũtũtwara kũnene tũgũthiĩ hamwe na tũrathimanĩrio hamwe kabisa one thengiũ mũno mbona Gĩtonga uga we America ha right now day in Ghana Indiana Indianapolis no nĩgũcoka New York nĩgũthiĩ Dallas Texas okay thengiũ mũno tũthiĩ na mbere tũkĩaranagĩria ũkaigua ũrĩ free ona ũngĩenda kũnitext onokorwo nĩ thimũ-inĩ yakwa private niĩ ngoragwo hete andũ rũtha sawa tũkaranĩria tũrokire tũthondeke ũrata na tũthiĩ kũraihu nĩguo good night and good luck good night bye ciĩtagwo Gĩtonga wa Ndindĩka na ũcio mwe wĩtagwo Gĩtonga gĩthuria mũno hena mũgĩcũnga cenjia ti mũthuri wa gwĩtwo ũguo nĩ mũcuri mwega mũno ũguo gĩkĩmwĩta ũguo no ũkorwo gĩkĩhĩtia mũno we Mimũ ũranjĩra ũrĩrĩ ndĩna ndĩretigĩra gũkũhũrĩra tondũ ndakũhũrĩra ndahota gũkora
ona ule 6 Justin ni twalire nake twalire na 6 ni twalire nake riu ndenda ngihurire mimi ndakuhurira mawaga gukorwo ri raini-ini itakuwa maneno haya ayukuhurira ria keri ona ndeuge ndirihura ria keri we tugwethete bina tuga no gwika uria kuingira mundu nake my sister akorwo ahurira no akimenya ria mona kamweke Kenya niguo mundu wa mbere tangaga ni ndakorwo ngena sister yakwa although I didn't know kihura ni mystical lakora otherwise tikoru uri kwega unanirie na kauru no heho nyingi na ugima wa mwiri ngire naguo yes yeah dereti ndira migwe wega ta wega dereti neturirikanagia maundu maingi ma hau gatene ma TBT ona ni ndanaririkana hindi imwe wanekora camp youth camp kigoci ucio koragwo era muthuri wake mana ici elder kigoci ni wari coordinator witu wa youth wa mwana aliku Naivasha Anglican Naivasha kigoci mwe gumo ukoragwo kiama gia thuri ndamwona nitwathia kampu tugithi kampu hindi imwe twi hamwe twi hamwe-ini twararite tugithi ani mishikesha kampu tutia komagara kampu ya kanitha leo muthenya wa faino wa kuinuka riri twi hamwe-ini tuikarite hamwe-ini njiri uri mahoya ma mwisho nigetha tuinuke service ya muthenya ni magatoro nikanyitire na ndeta mundu ngikonda gathie ndui ndakorire ndone maji ndoreire othe ngĩtua nĩ ndacoka toro okĩra ũkaigua nĩ weka kaũndũ gaũthitũ kũu wakora andũ othe nĩwe marorete maithuĩke ũkonuo ikonungĩrĩra ngarĩ kũmaka mamakire tondũ nĩ mũingĩ-inĩ hamaihũire andũ ndapointire mũno na ngĩmena nginya nĩ mũkĩinũka kũu andũ makaria kwaria karĩ fan karakarama umenire muno bese nginya ngamba gutiga guthie yuthi mami witũ ndũngĩeterire kanitha tiumia ithatũ ũguo atĩ wage kũina kanitha rĩu ndĩndathiaga ngaimagine rĩu ndonaga andũ othe nginya ta matarĩ kũu ta wamenyire ndagabirie kaũndũ warekereirie gacege kana karĩa gatungu warekereirie kagui kwanza nĩ gakarĩki koguo warekeirie ngui igĩrĩ kĩnene na kanini nĩkũrekereria biũ bureno no tiku yani anga nĩtakũrota tondũ twarĩ na gĩtoro kĩngĩ full week tũthingũkaga rĩu yarĩ faino ya kũinũka ũndũ ũcio nginya ũmũthĩ ũyũ nĩwani disappointire mũno hakwa ũgĩtũma nginya ndigũrĩte gũthiĩ kanitha no tigane ciaria cia mathĩ witũ mami witũ kanitha ndũngĩkĩthĩra kigoci rĩu nĩatuĩkire mũthuri rĩu mwerũ ũguo rĩu nyonaga ta tũngĩcemania mathĩ nĩwamwĩrire ndĩmuona andũ kamwaciumu tũrĩu andũ mathiĩ makĩdiscussaga tarĩ kaũndũ ke fan no ndarakarire ndirikanaga tondũ twarĩ kũndũ gwĩtagwo ereri na kũrĩa Longonoti ndona kũingĩragĩrwo ereri mũndũ ingĩragĩra harĩa children's home ya Wangũnji ĩkoragwo Longonoti ndona no maĩ mahiũ kuma kũu nginya mũciĩ ndakinyire itarĩtie na mũndũ rĩu magaragia magatheka ngari-inĩ rĩu ngarigũrwo nĩkĩ kĩramathekia na ndwaria we nĩ ndariririe ndaroririe ndakorwo andũ othe nĩ marorete ngĩcokia mũtwe thĩ andũ othe mathira hema-inĩ hakuhĩ ndigwo nĩ ngari andũ makĩinũka nĩ ndarigirie hau gũkĩra ũrigĩtwo rĩu ũkwambĩrĩria ũkuga atĩa rĩu
mundu ucio ni wani disappointed muno ti wendi ni gwikora ndekorire riu tondu nithoire onani ndiendete tondu riu nyingi guku ri guku muthuri wa guku nekaga warm up rigi guku nyumba he handu tukoragwo na mazoezi akira mwana amwege kuguru uguo iguru yani kuguru kwari kuna na thina riu aikaga kwa tisi ni mwana no athire gwikwo guma akigutha ndoe riu nyumba makinyani riu tukiamwe ni tuguthe no ndikwendenda riu tumundu tukwire nake riu ni nyona goya aconokire kwanza na sonokaga ni andu ake aconokaga ni nie yari ndore kana ka ndore muthuri ndore mtenefio ya mundu mukuru aku muthenya uria njui ndanatheka ngarira maitho tondu muthenya ucio ni ndathekire ngigeria no ndatheka tondu riu mwiritu wake andoaga akarora baba akaibuka pia riu nani uyu atheka mwana ni agutheka mwana ni agutheka ole yani riu yake hani ndoigwa we ni uria ungewa mundu kuguru uguo iguru oya gukuguru gugacokio riu athire kuoya uguo uria wamwega agikurekania tondu mundu kanini kagikurekania uga kendi gutheka nako ucio ndu ni utumaga tumaundu tuu ni hakwa ni disappointed muturire wakwa ndaconokire yani mundu muno ni expected gukorwo ngibehave uguo kwanja ari muiritu ni honekaga tari hari gathoni kidogo kuri muthurume mundu watumaga njigue riu asa riu mwe mwathani uyu noria njui ndi mwiti mwe mwathani mari maundu mariku mahanika na ngimena ndo ciothe na ningi no ko hari hi mwanake wa kwendaga kana mwanake wonaga wi mundu smart wi gitio sorry idoro muno nake riu nginya riu ngiendaga idoro yake nake riu ndenda story ciao ndona kamarari kana yani kuna mundu ni gukua kaufara keho bati ndukana make wele mwega twetirwo ta gitonga githuria wele mwega twetirwo ta gitonga uretirwo gitonga githuria tondu ri no bahati matie gwiti riu nginya kigosi na ataramenye tondu ndirikana hindi ndari vacation ni ndathire handu hangi makona my brother ni padre wa Anglikani ni murumiri wa Anglikani muno miaka yothe ni ndi muye mu Anglikana makona handu na brother yakwa brother yakwa kile kajita kamreweleke nginya na hatu kegeme yango muno yani dore no hajite wa dore ona bahati matagwitire kairetu gathuria gwicia ni ndumari ya kanitha ni ndumari ya kanitha matingiagwitire ko ni handu hangiri mamwathani ni hali nilirikanaga he my niece walialika ni my niece no walialika atiraga ati nilisikia kazi pilipili na picha nisikia kara nginya gutwa itaragira ke feel gushoka kagira ntiririgia kora kaye wagithuretie matwarie karagie mage gwetire mimo wa ndore kana kairetu gathuria na no hako hangere ane bahati ndio ndo kikiega kwa sababu ilikuwa tu kupitisha kwa bahati basi kupenda kwangu na kwa sababu hata ilikuja nilikuwa nimelala nikasema ili tu asoe na yumire ne yumire ni yumire on atithie ndungi ni ndakena ndakena ni undu wa kwaranĩria nawe
Na weta tugire mundu ahore ore mbere yako nyitikana no kuhingira ria ngengeti. Riu aguikara no ore hinga gate kinya tukome. Mwana kuikara ni thie na ihenya. Riwe no kinya mundu othe akome no ore hinga gate. Ndeza wa tena thina ni. Thengio. Ugohoro na kurigithia gicunjĩ kimwe kana igĩrĩ. He munyura nyendete muno. Munyura jigua ni nyendete muno ni nyendete Lil Wanza. Ani nyendete rwĩmbo rwake rwĩtagwo Ũndũ wa mbere ndakurire ndukanerire, ũndũ wa kerĩ ndakurire ndukananjĩre, wa gatatũ ngũhoyagĩra tũre na thayũ, Ngai akũhe ũhoti wa kwaga kũndirikana, ngũgwĩta Ndaritu niĩ nĩndakwendete, na ti wendi wakwa watũmire tũtigane, marũa macio ndakwandĩkĩra mahĩndia, siku icio ngwendaine ngoro thangari, thayũ wa ngoro mwega ndari, kĩra thabu na pembe kĩngũmenyithie, ngũgwĩta Ndaritu niĩ nĩndakwendete, na ti wendi wakwa watũmire tũtigane, marũa gaca ngũgwĩta Ndaritu niĩ nĩndakwendete, na ti wendi wakwa watũmire tũtigane, marũa macio ndakwandĩkĩra handũ kiugo kĩu nĩho hanjakaga mũno, nĩ nyendete Wangari wa Kambera na kĩrũgĩtwo, ndokatiga gũthiĩ tondũ wathiĩ, tũrĩkanĩire njũke ũmũthĩ tuonane, na nĩkĩo ndokatiga gũthiĩ rũgama, matatũ cia gwitũ tondũ ithiraga tene, mbathi cia gwitũ nacio ikũgaga tene, okorwo ndũkwaria na niĩ njĩra nyinũke, kaĩ twagĩthire atĩa twatigana, yani nĩcio nyendete mũno. Asante. Hebu higa na akora thimo ya rwaku. Rwakwa? Higa na kĩbungo kĩmwe. Akwara mandinda igagumborere, chini ya maji kũrĩa ndagĩire mũthuri, mami na tũkenda na ĩrire ngari tarĩ na tha, mami nĩ amũici nĩarenda ũka kũmenya mũciĩ, mami na thũmenya nĩmenyere ndũrĩ mĩaka, mami mũmathai tukajũrie nĩkĩ kĩũru, kaĩ ndĩrecirire tene tũikia twĩraga tũcokio, thoni na gĩkũyũ-inĩ mwana ũyũ wakwa mami ndagĩte, na mũgĩkũyũ njĩrire ndangĩhikire na kaĩ ndarĩ na mũgũnda ngĩtana na mũmathai mami, kĩnyendera mwana wakaĩ ũkabi-inĩ, mami nĩ ta ngũrũndi gakaga kwa maitũ karoragwo, ta iria rĩ riko, Mathai mami nĩ mwega, karĩ ũhinga wendo-inĩ na ndarĩ mũbango wa kando, nakwenda nĩ akũrikia. Hiyo ni yangu. Thank you. Asante sana. Na uga wadu maikara ma subscribe na uga follow Twitter, Instagram, Facebook. Kugora nimeshamani na mimi Sherika Esther. Uga uoneka mundu andika nimo Sherika Esther. Nimo Sherika Esther na ti nimo. Atingi mawaga majaraga nikunya bikani nimo chitagwo mimo. Mimo. Asante. M-0. Haya, gucia nĩ mandĩkagĩra hau message-inĩ cia haha mũkomentaga YouTube-inĩ ũkandĩka wega marĩtwa maku. Yes, most andũ aingĩ moraga nĩ ũndũ wa makandĩka rĩrĩ nimo. Makandĩka N-I-M-O. Yakwa nĩ M-I-M-M-O-H. Mimo. Sawa. Inshallah, good night. Good night. Good luck to hoyanire. Yeah? Nĩtũgwetha mũndũ ũrĩa ngũhora mũico no kũhingana mahoya. We thiĩ ũikara gate-inĩ. Miss Kemondo, Pialat, Justin, Konais, and all team Kanyira Muditana Gweta, Azehia, everyone.
Asante sana. Hii ni ndo agukorwo Shiko Mimokaesa. Good night and good luck. You too. Bye Bye bye. Tawa Mimo Shereka Esther. Mashallah. Yeni. Asante sana. Weshiria rĩu tũgũthiĩ mwena wa message. Tondikuona harĩ mũndũ tũramba gũtiga na thutha. Ndingĩenda gũtiga na thutha. Appearance ena kũ rĩu tondũ nake akagĩire nako. No arorire tondũ bado nĩwe uma gate-inĩ ũmũthĩ. Yeah? Na ngũciria ndikĩũĩ no kwarĩ gate-inĩ nĩkĩ ataratũigua. So mukimwona mwambie asitoke kwa gate. Nitwamũtũmĩra mũndũ ũretwo Mimo Kaesta mathie maikaranie kinya tũkome. Kuguo mũngĩona maumĩte rĩ, mũkorwo mũkĩmenya atĩ wanakiuka sheria. So asante ni sana. Rĩu kuoguo ndiona harĩ mũndũ ũngĩ rauga ndĩmũhũrĩre kũthwo thaa ici. Kuoguo ngũthiĩ harĩ message cianyu. Na ndathiĩ harĩ message cianyu niho rĩu ngũkorwo ngĩkĩmũtambũra mũndũ ũrĩa hihi twendaga ũretana na kamweke ga kũhũra thimũ kana ga kũhũrĩrwo thimũ. Tugakorwo nake namũhe kamweke ga message yake gũkorwo nĩ tũramĩthoma nĩgetha onake agakorwo agĩkena agagĩtwarana na ithuĩ. Ĩni tũkorwo tũgĩthoma message. Haya. Rĩu tũgũthiĩ o arĩa ciambĩrĩirie. Gũtirĩ gũciohera na gũciambĩrĩria harĩ igũrũ biũ. Zote gũcithoma. Na gũtirĩ ĩtigagwo na thutha. Ithomagwo ciothe igakorwo ciĩ sawa. Ndiane mũthoni wa kwambĩrĩria welcome na wakinya gwa Kanyĩra sit down gĩciria. Ngũciria Nyihia hoa gĩtonga. Welcome gũkũ gwa Kanyĩra. Asante sana Alice God servant. Kugeithia go meretira da asante gĩtonga Nyaheni Homa. Chic nice. Meretira da asante gĩtonga Nyaheni Homa. Chic nice meretira da kayusho ushokire nigwenda kugashokire roda jenga. Amen. Haya meretira da Chic nice bado niko maidho and anafurahia sana. Nikikima ashara tokadheka nitofahasha nikikima kwa wewe Chic nice. Nilikuwa nimeshidwa menda wapi? Pia nasaraga Mrs. Kemodo Lich wapusha Meretiranda mimi niko ndani at Chic nice. Jene Modhoni woi ategetoga guthuria woi Meretiranda pole sana blasa. Margaret Madhaga nigetoga dideka. Greetings from New Jersey. Karibu goko gwa Kanyĩra TV. Nice to see you live and direct. Faith kama upole mgeni. Chic nice, very true. Mimo Shereka Esther, Saudi Arabia tuned. Mimo Shereka Esther kugali uhurira ndamuhurira. Na auga nĩ mwega Ngai nĩ mwega nĩ atama tumuone. Jene Muthoni gĩtonga ũyũ mwamuonire ku Ngai nĩ mwega nĩ atama tumuone. Nick Kim gĩtonga mwenyewe karibu hapa. Faith kama Idiana asante sana. Pierance gĩtonga lovely. Pierance hurira Mimo Kanyĩra ndamuhurira. Pierance Mimo pick up there. Nick Kim Mimo hapa sana. Chicks Justin welcome our visitor. Jude Wajiro how are you Mimo? Bethel type Kanyĩra twe hamwe muno. No geithia andũ aerĩ kana atatũ. No geithia andũ kana atatũ. Nĩ ũngĩkire ũguo nĩ ingĩa matambura. Stanley Dongo nimefika niko tuned. Nick Kim alauga Chic nice aratheka muno. Ashorete mũndũ tũthekete muno. Stanley Dongo nimebabika. Jude Wajiro Chic ũmũthĩ nĩ ũthekire muno. Meretiranda twĩkĩ Kanyĩra atĩ gaceke kana gatungu. Galfida Gildan Aimau Chic nice. Jude Mothe ni gumana ni mitheko. Jene Muthoni gaceke kana gatungu Mimo ati fuleno gwikora. Jene Muthoni weguo pia lansa gacira tuko tufasha kana tukathi. Haya Bethel type wendore ya mundu mukuru ndiragiuka ginya ndiragiuka ginya na tucukuru
Jene Muthoni tare unejo appearance aranyite appearance logo tago the greetings from Abalaji. Mshiko na mimi nipigiwe nisalimiane tusina story. Lazima tupatie story kama unataka tukupigie na kinyagoshagia. Umothe na kinyagoshagira, goshagira ni lazima. Appearance atiwadole mimo. Shiko nice. Appearance upigiwe leo. Haya, Luce Karali mimi wadole appearance. Shiko niko hapo kucheka tu hapa atiwadole Jene Muthoni momo uvuge gate. Tresia waja agateka muno. Luce Karali appearance weko uhule dole appearance. My eyes, my appearance, Mrs. Mr. and Mrs. Yes, she should. Faith kama uaisha toka the dio kana toka the kanto fasha. Jude Wajiro, shikona iso kipigwa utoinele chorus moja ya song zako. Appearance Luce Karali. Shikona is Jude nataka kusalimiana. Dinona shikona iso nyandikire guhurire. Ni kwandikite kweli dinona. No ukihurire tuhige nawe nyandikire ko ne wirinde tuhige nawe. Margaret Mathangani wa dereti ya Umuthi has made my evening. Jene Muthoni mimo tuibe zile nyimbo zako. Faith kama idiraga tene gali cia gutu idiraga tene ni Faith kama ro goshinwa gali diaga tene. Margaret Mathangani Jene mso ucio morori appearance Mathangani has made mine. I have nothing to contribute. Mashallah. Faith kama mimo kaesta seya Margaret Mathangani loga Jene Muthoni loga sante niki mtoga ide kamimo Jene Muthoni mimo kabisa mimo shele kaesta donanyi ni Galfield Gildan appearance kuogei leo pigiwa Meletilanda mama ni the kireginya barushia tula ishi deto shia do twi oh my mashallah Joseph Jihia mimo shele ni daga ide kamono asante sana Jude Wajiro lauga nimeandika upigwe but hukuona Joseph Mora Mr. Moses I'm very tuned from Japan. Asante sana Joseph Mora dukwethimo itunegeza tugakuholagira kuma Japan tutina mundu wa Japan no to Joseph Mora ugakologe tugikuhola moja kwa moja kutoka Japan. Bethel Type salute kanyira kwa na mashabiki wote walale poa tupatane kesho kwa ushabuzi wa magazeti tukingeti mlema mteto ragi gazeti ni shego huko Foroline woye kuchelewa nayo dio ni Josephine Kenio woye kuchelewa nayo dio nimekuwa tin but sasa na wewe hadi kufunga niko Seattle Washington. Lucy Robert logo good night team. Appearance I thought I was crossing. Mashallah. Appearance na modogo eto kiremo nyandikira na Shix Justin. Marauga ate nasema namna gani ati dimoholeire nyinyi mtajirite kama mgeni adikia ningewapigia manze ukogwa msikonde msiwe mnakonda msitie shaka msikonde haya mudoga Jene Muthoni tagalia ototwara Japan please greeting from Belgium modo no shele Japan ni ndamwira negumuhe namba haha negumuhe namba hapa nigetha ngorwo na nabe ntukwandiki aigeireko hiyo namba tulikuwa tumeandikiwa manze ni Joseph Jehia ole Japan kuguo nitane na ithwe na nitukorwo tugikena muno tondu ithwe twenda gukorwo tugithii bururi wothe nigutua gacagi bururi wothe tugakiutua gacagi kuguo usikonde feel at home. Asante sana ndenda jokererie mwena uri ungi nigetha ngoro ngiona haka hari mundu urenda akihurirwo thimu na akisema bila shaka ngurikia na eri ngurikia na ndenda nyambe ngwandikire namba ngurikia na eri kuguo aciari no niambie
aciere no ndĩrarora no ũcio ngũhũrĩra aciere ni nani? Basi usikonde yenda gutumira namba ĩno nĩgetha yũrĩrie pana umenye ĩno nĩ namba itũ 0714 22 33 62 kaidre text ndukahũre ndukahũre tondũ wahũra nĩ yahota gwĩka ũrĩa yahota gũtũhĩngĩca na ti wega ũhũre no ũnyandĩkĩre baadaye ndingĩkĩra rĩu ndingĩhũra thaa ici wanyandĩkĩra ngũgwĩkĩra thĩinĩ wa ngurubu ngakũrĩra rũciũ koguo nĩyo namba ĩyo ndĩrenda gũkwandĩkĩra na tondũ ndakwandĩkĩra namba ĩyo hau nake ngũcokia ho nyone kana namba nĩ yoka ngũcokia ho tũrore namba ĩyo kana nĩ yoka nĩ ngwĩraga ndakwĩra kĩndũ no kinya tũkahingia no kinya tũkahingia ene aya hiyo namba ĩkĩrĩ hau ĩchonjo namba itũ nyandĩkĩra message 0714 22 33 62 kindly text through WhatsApp ndũkahũre thimũ nyandĩkĩra nĩgetha nyongagĩrĩra andũ ndarĩkia show ndiemongagĩrĩra thaa ici koguo ndũkahũre namba ĩyo nĩ 0714 22 33 62 0714 22 33 62 nyandĩkĩra ngwĩkĩre thĩinĩ wa mtandao wa timu ĩno itũ tũthondeke kana nĩgetha bũrũri mũgima tũtue gacagi tũrĩ hamwe tũrathimanĩrio hamwe. Appearance arauga njĩhia nĩ ndaigua na message cioka igĩrĩ. Jane Muthoni arauga atĩ don't call please Mr. Kanyira will call you soon. Asante sana. Ũguo nĩguo kũrĩ rĩngĩ mũndũ ũgwĩtwo wake mũndũ nĩ kũmaririkania atĩ nitawapigia nĩ ngũmekĩra na I'll never disappoint you. I'll call you. I'll call you. So ndĩrenda andũ erĩ tu akũrĩkia ĩndĩ na andũ we ngũhũrĩra o mũndũ ndagĩka igĩrĩ igĩrĩ. Shiko Nice, Appearance na ndĩkie na Faith Kamau ngwĩciria na ndona ta wandĩkĩte rĩndĩ ndĩrahũrĩra andũ atatũ. Shiko Nice, Appearance na Faith Kamau koguo na ndĩramũhe ndagĩka nini. Shiko Nice dakika kidogo dakika chache manzi msije mkakonda. Mashallah. Shiko Nice Ambo kwana ate para makeria hana tinywe ideo tina uru atidi atea kotwa video ya sina uru mole kore United KSA Kingdom of Saudi Arabia Kingdom of Saudi Arabia ya Riyadh na ithe no tuthiĩte na mbere gũtua gũtua thĩ ng'ima gacagi tũrathiĩ tũnenehete kũneneha na nĩ Ngai mwega ngumo no goci nĩ ciake no tũrĩhingũra na tũrĩke maũndũ manene na tũhingũre mawabici thĩ ng'ima atĩ mũndũ oka Saudi Arabia agoka agagũkora kũu ũkamane nĩ ndũgamĩrĩire wabici cia Moses Kanyira TV thĩinĩ wa Saudi Arabia yothe
nigetha twatue gucera twatue guka Saudi Arabia ati mundu point person witu ni Shiko Nice Okay. Ni tukauga riu twathie gucerera Shiko Nice tuthie live tuli kuria ria tugoka tugatindania tukararania ni Queen Kamau tukauma kuu tugathie roroka ngima the ngima Ngai agũtuhe mbeca tuthiũrũrũke the ngima tuthie tũgĩceranagira rĩu kũhana atĩa nĩ ũndũ wa kũigua matungu na maceke ma tũgwitũ nina tũgwitũ nene mathoketie rĩera ngurubu-inĩ naigua ũrĩa mathũkia nona mathũkia rĩera ngurubu-inĩ we ndũrĩ wekora kaũndũ-inĩ ta kau nĩ ũkwaria haha nĩ kwĩitũrũra na kwĩyaũra kagwathirie atĩa thukuru mix ndĩ yarĩ ndĩ kia maiko na kia maiko kia maiko akaribagi nona mitondoro ĩkoragwo kũu ate mitondoro ĩkoragwo kũu ndona na mĩtaro rĩu nĩtũmagĩra thukuru nĩ rũcinĩ rĩu ngĩingĩra thukuru na thikati yakwa ndĩarĩ ndaihu ũguo mũno rĩu ngĩthiĩ kũrũga mũtaro thikati yakwa ĩgĩtarũka na thutha na nona tũrathiĩ parade Monday ciriti ĩgĩtarũka ngĩgaha igũrũ na gũkũ na haha kĩra-inĩ ĩgĩtarũka kinya haha kĩa 45 koguo yataruka yahĩtũka gĩthũrai kĩa 45 hakuhĩ thiĩ kĩa 44 ngĩoha burana nĩ tondũ rĩu nĩ tũrathiĩ thibarĩ rĩu ndikĩrĩ na thawa ici atĩ no ngĩthiĩ ngĩtume no nĩ rĩu nyumĩte othe ndora nginya ũkĩa maiko ndirĩ na thawa twĩtarĩnde hena mwarimũ ũrĩa gũthiũrũrũkaga akĩroraga akauria nĩkĩ kĩratũma wĩra burana ĩyo ruta burana ĩyo ĩkĩra burana mũndũ nĩ andũ nĩ magĩrĩirwo gũkorwo me school uniform ndũramwĩra ndageragia kũmwarĩria akorwo no ũnyũrũ mwĩnaguo nĩ tondũ nĩtũrakanĩtwo gĩtũma kĩagĩrĩirwo kwĩyoha burana gĩciti-inĩ rĩu ndaramenya ndĩna gathĩna ndamenya ndĩna gathĩna no nĩaregire kũnjigua kĩbindi ndĩbetũra nĩnonekereirwo mandĩparĩ ndathekereirwo imwana nona nĩ imwana ciĩ thutha amwe wero mati arutani rĩ nĩguo maugaga atĩ kujia nĩ muone soko nĩ vote vai
Rĩu mwarimu ndonire nĩ ndarũku. Ndonire nĩguo thiagĩte ndakwĩra ngĩcoka rĩu nĩ ngĩkorwo rutĩte burana ĩyo no mĩkĩre. Rĩu ndarenda kũnjigua na niĩ ndienda gũcauta atĩ ndĩmwĩre cati yakwa ĩhana ũũ ĩhana ũũ. Ũcokĩra kũnjigua hĩndĩ ĩmwe ndaigua ndĩ very disappointed tondũ o mũndũ anyona ũkona andũ makĩnyana. Rĩu watindire ũguo? Watindire ũguo? Nĩndarĩgire nginya kũheo ũmwe tu arimũ aya thikũ ici cia ndĩ mũndũ nĩarega nginya kũheo rũtha gũthiĩ mũciĩ. Nĩndacohire burana aca nĩndacokire ngĩoha burana ngĩmĩra ndigĩtinda ũguo na ngĩona okorwo ndĩna mbaika no ndatindĩte burana ona breki ndiumire ndatinda kĩrathi. Na mero ndĩrauma nginya kĩama-inĩ nginya ndendera magũrũ. Nĩ mbaika yagũteithirie? Nĩ mbaika yagũteithirie? Mbaika nĩyo yandeithirie na nginya mũndũ ndingĩenda kũigua ngĩkĩra ngui itarĩ na mbaika. Mbaika nĩĩteithagia mũno. Tiga nĩ mbaika rĩ. Tiga nĩ mbaika rĩ. Ungepata tabu sana. Atĩ magwĩtaga atĩa? Tũratinda rĩtwa rĩrĩkũ? Mono gwĩkĩra rĩrĩa thikati wega na mĩĩ gũtarũka yatarũkire. Rĩu kuga hĩndĩ ĩyo ndiendaga kũririkana ona nginya thikati ngĩkĩraga. Nĩndatigio na kaũndũ ngoro-inĩ. Ulipata tabu sana? Nilipata tabu mpaka nikakonda. Uririkanaga rĩu ũguo uririkanaga ngĩtarũka ũkauga na wĩkĩrie ndaihu? Ndirikanaga ũndũ ũcio ngĩaiguire mũhuko. Atĩ thukuru yetagwo atĩa? Temere? Mĩrĩelite. Arĩ mũndũ ũinĩte rwĩmbo rwa handũ hau ĩ? Rĩu ciana kũinĩra atĩrĩrĩ harĩ mũirĩtu wetagwo Cikũ Justin athire agĩka maũndũ athiĩ kũrũga mũtaro thikatie gĩtarũka aririkana handũ harĩa ageragĩra mũtaro-inĩ akiuma thukuru-inĩ akahũka mũno ona kũrũga mũtaro thikatie gĩtarũke akahũka mũno akenyita kĩongo mũno ona nĩ gũtarũka aririkana handũ harĩa aririkana atĩ ũkũrũga mũtaro thikatie ĩtarũke ona kuonwo gĩthũrai akahũka mũno aririkana handũ harĩa one ndũgakĩmake usikoni. Atĩ anake moranagia atĩa? Meranaga atĩa? Kana ũkĩinĩrwo keragwo atĩrĩrĩ kahoma maingĩ keragwo atĩrĩrĩ arata ndĩmwĩre
ndonire na kanua korwo ndũrĩona na kanua nĩndonire nako thikati yakwa ĩtarũkĩte agĩthiĩ thukuru no menye twarĩ parĩndi-inĩ nĩ mathĩna maingĩ ndĩrarĩ thikati yakwa ndarũgire mũtaro nayo agĩthiĩ gĩtarũka nĩngĩthiĩ thukuru yatarũkire yothe rĩu nĩngwĩka atĩa piarantina wa kĩmũndũ kĩnjĩkĩre mũcango thikati ĩtumwo tige kuonekana soko. Thengiũ mũno Shicks Justin gũkũ rĩ gũkũ nĩ gwĩkenera ĩno nĩ TV yanyu. Nĩguo arigagwo arutire arata akwaragia nao mũthenya. Nĩ Ngai na ndakena nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra nawe. Gũkũ nĩ mũciĩ na ũrĩa ũreugaga tita gũgũkumagwo rĩ ũcio nĩ ũhoro wa ma. Ngai nake ngumo na ũgooci-inĩ ciake imũcokerere. We love you and good night and good luck. Magaithie no mainĩre kĩbungo kĩmwe. Na harĩ mwarimũ agĩire kũ? Kweli mwarimũ agĩire kũ? Mwarimũ ũrĩa akũrĩa mwarimũ kweli gĩthĩnji nake kweli agĩire kũ? Gĩthĩnji wa kũrĩa Gatanga nĩ tũkũmetha. Nĩma tũkũmang'etie tũmenye kulia daje manzi. Haya kile asante sana. Amen. Ini
Asante sana Shiko Nice. Bye. Bye. Good night. Check you. Check me now. Check you again. Bye. Check a light. Bye. Good night and good luck. Vijeta kwa Shix Justin. Wewe rino nguhorera. Haya ndahorera Shiko Nice. Tukuhigana noria tondu bado pia tondu na bado nitwamutumira mimuka estatwire kana athie kumutaithiria guturangira kuguo ngwamba kuhurira Faith kama ngwamba kuhurira Faith Kamau. Amna gani Faith, umelala nini? Faith. Kwa hata Faith. Yes. Queen Kamau. Queen mwenyewe. Sasa. Yeah. Ushainete na ready. Ushainete na ready. Ndakwira ni uria huritwo ni heho reke nyihie TV. Nigetha tweherie echo. Nĩ ũtakunyandĩkĩire harĩa mbere. Nĩ kwandĩkĩte no ũkĩũra ndaigua ĩkĩrĩra harĩa TV-inĩ ya kwa thimũ ndĩrarĩra. Aroneka ũrĩ very curious canjamũkĩte biũ. Canjamũkĩte nĩ ndathũthwo nĩ snow njangiũka. Na ũrĩ very smart. Thank you so much. Rĩu watinda atĩa ciaro? Rĩu watinda kĩheho na gĩcino Nĩkĩo ngũkĩrĩte gũkira na nyuma wĩra-inĩ rĩu ndauga reke ndĩrorere andũ na thikĩrĩrie. Changamke. Twatuire thaa ng'ima gacagi. Gacagi kamwe thĩ yothe. Gacagi kamwe. Tũtiragũagwo timu Kanyira. Thengiũ mũno nĩ ũndũ wa ũkĩribotera kũrĩa ciaro ĩmwe kwa ĩmwe. Nĩ Washington. Akĩigua ndereti ya ũmũthĩ ũrĩa ĩkĩhana. Niĩ ndereti ndaigua na akandikwa gũcangĩra mũno ũmũthĩ. Nĩkĩ? Cangĩra ũguo. Cangĩra tondũ rĩrĩ gũtirĩ mũndũ waga kaũndũ no ko ti kanene. Ka ũrĩa gwathire hĩndĩ ĩmwe either ũkĩ-disappoint kana ũkĩ-disappointwo kana nĩ mũndũ ũngĩ ũkĩona arĩ disappointed akĩ-disappoint we mwenyewe. Ĩni tũkĩigue kiasi. Sawa. No, udawa disappointed hĩndĩ ĩmwe rĩ. Nĩ kaũndũ kanini tu. Uga kaũndũ kanini. Kũciko pia lazima koragwo. Hĩndĩ ĩrĩa ndathire kũndũ-inĩ, nĩ ndakĩnyitĩrwo ageni wega. No nĩ gwakinya kũndũ hwaĩ-inĩ, niĩ ngona andũ moya tũbũyũ twa cai na tũkombe magathiĩ ihenya, ngona mekĩra makuo mairũ magathiĩ nĩ ngarigwo gwatio kwa hwaĩ-inĩ o hwaĩ-inĩ. Rĩu nĩ ndarigagwo atĩ nĩ mũndũ umĩte thibitarĩ na tondũ ndimenya lugha icio ciao mararia rĩ, niĩ ndameragia Ngai nĩ mũndũ ũkomĩte thibitarĩ mathiaga kuona hwaĩ-inĩ ningĩ magoka ũtukũ magathiĩ matiũpapa ũgĩcoka andũ amenya nĩ atĩ othe wakora nĩ mokire ningĩ mũthenya ũngĩ taguo makaruga kahũa na kĩ magekĩra ikabu magathiĩ. Rĩu ingĩkamenya atĩ mathiaga kũndũ gwĩtagwo Straha icera andũ arathiaga mũriũngo gwatuka hwaĩ-inĩ nĩ tondũ wa ũrugarĩ. Tondũ gũtindaga ũrugarĩ mũthenya rĩu hwaĩ-inĩ thinacara nĩguo riũa rĩhũaga. Rĩu nao nĩguo mathiaga kauntĩ gũcera nduka kĩ ũguo na matitiga kahũa. Rĩu ingĩkamenya atĩ gũtirĩ mũndũ mũrwaru ũkoragwo thibitarĩ rĩ
Ndaikaria tonda ndamenyire rugeyo kimenya kwa gutiagwo na rĩu ũndũ ũngĩ wona wakinya kũu rĩ watwara wĩ wa kũu wangĩarĩirwo kũu ũkambia gũkwarĩria gĩkũu maũndũ mothe magakwĩra gĩkũu ũkaigua maroiga atĩra nawe wamarĩria gĩkwanyu matiraigua wamarĩria gĩthũngũ matiraigua no nĩ mara expect we ũkorwo ũkĩigua ũrĩa maroiga na ũkorwo ũkĩmenya ũguo werwo ĩka ũũ rĩ ma expect nĩ ũĩ ũguo ndiũĩ kana matiĩgũtĩru wengĩ mathiaga kũ Straha nĩ kũndũ ta Uhuru Park ũguo kũnyuĩra macai na kũu magacemania na arĩa angĩ makahũranĩra thimũ na gũthiĩ kwa nyina wao okorwo nĩ mũtumia kamahikaga gũkuhĩ na kwao magathiĩ kwa mamu wao magathiĩ kũnyihia hwaĩ rĩu maũndũ ta macio ndikamenya niĩ ndaria na enda magatiga ma kũhingĩra na kuburi ndũngiuma ta wĩ njera ya kũrĩa Lang'ata ndũngiuma ona nyũmba ĩngĩhĩa ũkũhĩa o kũu rĩu ndarĩoka rĩ bũrũri ũrĩkũ ndokire niĩ ndamakaga ona ndagĩthiĩ ũguo nginya ngĩmenya ngĩikara biũ ũndũ ũcio no wamakirie mũno rĩu pole sana lakini Ngai nĩ akũiguĩrĩire tha na hĩndĩ mapire gũthiĩ gũcera kũndũ tondũ ndathiĩte ndĩ mũgeni ũguo ndĩna mĩeri ĩrĩ tũgĩthiĩ gũcera kũndũ kwa mũno twathire na ndege reke ngĩmera ndigũthiĩ ndatigirwo nyũmba ithatũ ngĩhingĩrwo kũu ndirĩ cabi cia kuma nja ĩĩa rĩu no thutha wa thikũ ithatũ he mũndũ wokaga gatũmũ akorio kana iye kĩndũ ndĩrenda no hĩndĩ ĩyo fridge ĩiyũrĩtio kila kitu kĩndũ gĩothe rĩu ũciokaga kwa kĩndũ ingĩenda kana ndĩrĩ oho na okorwo kwĩna trash gĩko agakĩruta nja agate no niĩ ndingiuma nyũmba ithatũ igĩthiĩ ũguo tarĩ ndona nja mũingĩire na kwĩra Ngai mwana nĩ kĩgite ũtigaragia gũkũ tondũ ũkĩrũgĩra tondũ nĩ ũkĩhingĩrĩirio makũhingĩrĩria nĩkĩ rĩu kũu gũtakĩbiri ũgũkiuma thikũ na ndũĩ kũndũ ũĩ mwana wanyu ũkaĩ mũhingĩrĩria kũu rĩu kũu gũtirĩ kĩũrarũgaga asa nĩ kũingĩrwo biũ no naniĩ rĩrĩa ndanjia kamwe kĩũguo ndamatigire hau makĩhoya ngiuga makiuga amen kũnjatha manjage nao ndamekirwo banjĩkire amenende mũramoya mũtuĩte maru kũrĩa metha-inĩ nakũ wathire kũ rĩu nyũmbũka mũnjatha gũkũ manjage worire atĩa worire ũgĩthiĩ kũ ndĩna thĩinĩ rĩ ndĩkũiga tondũ rĩu mena thĩinĩ kutie mũndũ hingĩte rĩu ena nja rĩu mekwe rĩu ndĩna thĩinĩ ndĩna cabi ndahingũre ngĩmatiga hau ndĩkomũrĩkĩtie na ndamakĩrĩ o kũu ngĩmera gũkũ thĩna wa gĩkuo kĩrĩte wa coka mũnjinga nĩũra ndiroria karori kangire niĩ ndameria niĩ nĩngwĩtĩkia ũguo ndariĩ nja ũguo ndariĩ we rĩu wora wathire kũ ndakorwo kũndũ gwetagwo Tamamu ngĩũgĩthiĩ Riathi ngĩkora arata kũu nĩndakĩte namba ciao cia thimũ ngĩikara kũu ndaikara kũu kuma 2013 nginya 2017 no rĩu gũkũ ndaikarĩte mĩeri 10 kuma 2012 ndarĩ kũu ngĩkiumĩria ngiuma kũu 2017 ngĩũka Kenya ngĩkora nĩ gĩthurano kĩa igũrũ ona ndiaikarire ngĩthiĩ na mweri ũmwe na nuthu kũu kana okay ndakĩigua mũndũ arĩ thĩno ndagatũmagerio yagaga ndũkĩgeithia andũ maigana ũna rĩu no mahota ũgeithia andũ maigana ũna nĩ kũgeithia na nyambe ndikaribisha wageni arĩa mokĩte thutha ũyũ maigua me karibu sana mamenye gũkũ nĩ mũciĩ gũkũ gũtiumagwo gũkũ nĩ gũka na gũikara nginya tũkenjerwo nguĩ kuo nĩguo tondũ nĩ tũnyitithania gĩcagi ciothe tikwĩra tũikaraga o handũ hamwe mwena ũmwe gĩcagi ciothe tioka gacagi kamwe
mabũrũri mothe rĩu ndĩkĩmageithie Aha. no se gũgwĩtoka ngeithie na John ũrĩa ũrekĩte ka video no ũgwĩtũthia kanitha nake Aha. ngeithie Mĩrĩga Thaka Aha. ngeithie Bethel Taipi Aha. Lucy Robert Aha. Jehia Nikki Kim Jude Wajir Yarant Aha. Modo Jenny Aha. Joseph Jehia Mary Tranda Aha. na Rhoda nĩtĩa mwene makomire Jehia Aha. mwarimũ mũrage nĩ orire biũ Nĩtũkũmwetha cukuru ya hingũro rĩa thamire tũkũmwetha na magũrũ tũkũmwetha toro nĩ hingũrire cukuru onake gwĩciria nĩ ahingũrire ngwĩciria nĩkĩo tũramuonaga nĩ arĩũkaga rĩmwe Yeni. na rĩcina na tũiria nĩ arĩtũhunjagĩria nĩndamũgeithia rĩu andũ acio angĩ othe ũrĩte na gweta onake nĩndamũgeithia timu ciothe kũrĩa guothe marĩ matũrũgamĩrĩire nĩndamageithia ndĩ gũkũ rĩu Moses Kanyira rĩu ngwenda ũnyithia tanyia rwĩmbo rwega na wamaitũ wa mwana ũkamũgeithia harĩa nyama kĩma nĩnjũĩtaga kĩmũndũ gĩkiuma ngũkũ-inĩ ararĩkũ rĩu oruothe Kanyambe ndĩnogore ona kwĩragwo atĩrĩrĩ kwĩnogora kwa ngui-inĩ gũthiĩ rĩu tondũ wĩkĩrĩte nguo ndune-rĩ ngũkũ-inĩ rĩa mũthuri wĩtagwo mũkaramani rwa mĩaka nĩ rwa zilizopendwa nĩ ũndũ wa nguo ndune twakinya Gĩthagara kwa Boni Mũrima ngĩkora ndaci ngĩona noka thini wa Njukorai na kĩrorerwa tondũ ĩkĩrĩte kamũbuto gatune karĩ taiti biũ tũkĩmumunya na kinya mũratawe akiumwo nĩ ngoma ngĩtĩrwo thigari nĩruo ngĩũkĩra na mũndũ kathiri-inĩ wakwa ũhũra kici nathiĩ kwĩgũra ngona njanji taratuona ngĩũkĩra na mũndũ kathiri-inĩ wakwa ngĩmũhũra kici nathiĩ kũmũhũra ngona njanji taratuona eni rĩu-rĩ ũgacoka wakerwo atĩrĩrĩ gũhutĩrie rũngĩ rwa Queen Jane ũragwo atĩrĩrĩ thiĩ atĩrĩrĩ mwendwa wakwa mwendwa nĩngwendete thimũ yaku ndahũra wĩ mũteja nĩngũmicaga mũno mwendwa wakwa thimũ wawe ndahũra wĩ mũteja switi mũnyendi nĩngwendete mũrimũ ũrĩa ndwarĩte nĩwe ndawa nĩngũmicaga mũno mwendwa wakwa no thimũ ndakĩhũra wĩ mũteja ĩno akĩigua ũrehoka no kinya tũgakenaga bĩi rĩu tondũ thĩ yothe tũmĩtuĩte gacagi-rĩ rĩu no kinya tũgakorwo tũgĩkena hamwe eni mũno mũno nĩtũrabanga rĩrĩ ndĩrabanga tũthondeke mũgithi wa Friday no arĩ ngĩti-inĩ ndĩrenda tũmũhũrĩre tũkĩrĩkie tuone kana arĩ o ngĩti-inĩ kana nĩ atigire wĩra ĩni tũmũkomie iboko tũmũkomie iboko ĩnĩ ndĩrenda gwetha tũhinge nake rĩu ngwĩciria no ũkĩgeithia andũ maigana ũna
Asia gaja muri tu ada kandinya tu pada ka Facebook na la tama ga dia makaigua Bati ya hukumena na kan Kristo tu wake manyu damu ga dia madina makaigua mati akura bado ni sidirire turenda riu kubanga turithiaga live YouTube na Facebook hamwe kabisa kuguo hari mubango ndirabanga niguo na no ugukinyanira riu aratha megukira itakwa ithite mageithite othe na ugeithite mina watwana ningumugeithia tuteyo ne kumurigana tondu ni tuo tutumite tukorwo twi haha niguo ni kunarale tutikira menya kuria wathire niguo Ngai ni mwega na tutware hiyo ni watwana guturerutha niguo congratulations tugathie kwenda tugathie thabarĩ ĩmwe niguo ũngĩenda gũthiĩ haraihu rĩ kwĩra ũngĩenda gũthiĩ hakuhĩ thiĩ wiki ũngĩenda gũthiĩ haraihu thiĩ mũrĩ aingĩ aya na nikera gwaja mũndũ mathiaga gũtuka ũtangĩgĩtorio rĩ wiki niguo rĩu kuoguo Ngai nake no mũnene arabu kaige mũiretu ũngĩ no ndiũ kana nĩ mũiretu tondũ nĩ njiguaga thauti yake mũiretu wĩra wĩini tũrĩ mbao augaga athiĩ gũcukira ũcio na andĩkĩte rĩtwa na kwĩragwo Ngai itarĩ na tani ya mũici andĩke rĩtwa hau oza tupu rĩtwa wakĩmũmenyai nĩakwandĩkĩra ndingũcio ndĩcigeragĩra baadaye ndihotaga kũrora ciothe hau ainĩte rĩmba gũtũmĩte audio ndinakĩmenya rĩtwa rĩake na ndĩmwĩra akageithia Maina Jimmy arĩ mũrata wa bamĩrĩ itũ Maina Jimmy ramwĩndĩte na wanyoike nĩ ndĩmũĩ mũno nĩ mũrata wakwa Maina Jimmy ona nĩo ndĩrenda rĩrĩ nĩ ndĩrenda mokage na tũrabanga mokage na Evans makaina no mwĩra atĩ he nyĩmbo ciake nyendete mũno nĩ ndiconaga YouTube-inĩ na ũkacikoragwo mwena ũrĩkũ nĩngũkũrĩria nĩagũka nĩarĩũka haha nĩoga tũthũngũthe gũkũ nĩ tũtanoria no wĩnja nyume tũtingĩkũra narua tũtigũkũra tũgũkũra ta ihiga ithuĩ tũgũtũra mũno tondũ Ngai nake nĩwe ũgayaga Ngai nĩwe mũgai atũgaĩre mĩaka mĩingĩ ũrĩa kũngĩhotekeka atirĩ ũndũ ũngĩ one reke tũkĩapia nĩgetha na warĩa angĩ magĩkome na rĩngĩ tũgũtiga tũgĩtigwo ũcio ngũhũrĩra appearance arĩ wa mũthia nĩgetha tũkome rĩu andũ makome arĩa magũkĩenda gũkoma tondũ ti othe makomaga okay menaki mũndũ bye good night we love you okay thank you love you too bye good night good luck nare kũmũndũ gwĩtwo appearance appearance nake rĩu nĩtũmweherie gate-inĩ mũno tũmuondoe kwa gate we mũndũ wakwa rĩu nĩ ũrarangĩra wega mtu wangu nĩ ũrarangĩra wega kana no mũcetho nĩ ndiĩ na ũruwe watinda wega gĩtagwo kĩhuhũkanio mwena karari kũu arĩ kũu karari
That's good. Ithuĩ twatinda wega ona ithuĩ tũtirĩ na ũru na andũ akwa. Nĩtũgĩcokerie Ngai ngatho. Kenya. Nĩtwakuona na maitho. Tuonana. Thomire messages cia Facebook ira after ati ndũgũkorwo live. Ndũrona kĩrĩa gĩikũrũkĩte para. Hana tarĩ kĩhurukanio kĩa ngua. Nima? Nĩguo nĩ njũĩ rĩu gũtĩrĩria nĩ mũraigua mũno mũkaigua arĩ ũndũ ũtarĩ wa kawaida. Tũkoragwo tũgwetereire hwaĩ-inĩ kũnyihia hwaĩ wega biũ. Akĩrĩ mũndũ kuoya kũrũka. Ũcio etagwo matata. Ucio ndarĩ itherũ. Nĩ Ngai tondũ rĩrĩ. Tarĩũria andũ maraikaraga na maũndũ mayo thĩinĩ wa ngoro. It's very lonely. Tita Kenya atĩrĩ wĩ Nairobi no woe ngari ũre maguta ũthiĩ wone your dad kana ũre maguta ũthiĩ wone your brother kana ũthiĩ wone kayo sister ũke akuone katũ nephew twaku katũ niece ũke tũkuone kayo gũtirĩ ũguo tũtũragio nĩ thimũ rĩu channel ĩyo ĩrokire gũtũteithia tũgakena tũtũraga thimũ-inĩ na andũ mĩciĩ nĩguo nĩguo rĩrĩa tũrĩka twathianga rĩ ndĩreciria tondũ tũrabanga ũrĩa tũngĩgĩa na ngari na tũmĩkĩre macini na tũmĩkĩre screen twatua gũthiĩ tũkauga tũgũthiĩ gũtangathĩra mũiga tũgathiĩ thoko-inĩ harĩa tũgathiĩ harĩa wendete okorwo nĩ thoko-inĩ ũgakwĩra ũrenda tũthiĩ ha thoko-inĩ tukarehe andũ kinya magakũgeithia ũkageithia andũ akwanyu tũgagũcungusha ũguo tũgakona kĩrĩndĩ kĩnene mũno Genda tũgĩe na ngari ici nĩguo gũtirĩ ndũngĩthiĩ ũru rĩu koguo Ngai arĩa na ithuĩ na no tũgũthi manene ũrĩa onaga tũrĩ kwanyu gĩcagi ũkarigwo kaĩ kweri gũkũ nĩ kũrehe gĩcagi gũtua thĩ gĩcagi nĩguo rĩu tũrĩ thĩinĩ wa twauma studio rĩ Jehia no akitwengera Joseph Mwaura ndamwona arĩ Japan na ndamwĩra anyandĩkĩre message ndĩmũikie group-inĩ. Joseph Mwaura andĩkĩra Kanyira message nĩtwenda kuona Japan yona ithuĩ tuonaga sushi. Ndakumenya yĩyago atĩ. Nĩ nĩguo tũthiĩ bũrũri mũgima tũthiĩ thĩ ng'ima. Dunia yararĩ kũtũ rĩu. Nĩ Ngai mwega. Rĩu we nĩ kaũndũ karĩkũ ũngĩririkana gakũ disappoint kana hihi mũndũ ũngĩ agĩka ũkĩ disappoint kana hihi mũndũ ũngĩ agĩkũ disappoint? Ndũrekageria bura ĩno ta ngari ĩgĩikũrũka kĩnungi.
ora korodia kiweruga yake twagedia shopping amwe renda thamire Spain supermarket igodi denika na tie Espanyo onango oyera tiaga tono ni hotireri ari kaigira supermarket kwena bata kwena do ni dono kedo kera go kwera letare na goro muno ikagora Rudaki na musiere darugare kaigwa ai eo tikoko to dia kiwe poyo ne do na eno ege dark ne do dio ege Spanish yo na hanini ne ege dark nyete it was quite challenging dark nyara dararaga ta ege tarete yani twashokereria mutambo ni kwambite kula o hanini no da shokare uda ukenda kiurora ndakiurora maundu makorwo ni mega koguo ndugakorwo wina problem mukorwo no kimenya nitugugicokereria mitambo guku yathiite kura tugacoka ngame shokia moja kwa moja koguo usikonde usitie hofu ujire tumaundu twiri tutatu mutwe turetwa na gukorerera nigukorwo ngithoma message ciaku o riri mutambo ituleke kira kindu gitagwo backup no uthire no ithu tuna machine uthire machine imwe guthoma message ciaku tugietagirira backup iyo tureka nigetha tuthie na mbere wega ngwiraga twina njira nyingi cia guthoma message koguo usikonde usitie hofu mashallah ngushiria netanyana kana twekore backup bado natora backup ngome message shima nyingi aganego haya murugo to Faith kama uko na kana kende Faith kama uko ndimuhurire shima ciate na pia ras Joseph Mora kanyina Joseph Jehia atende Japan Jene Muthoni aikiuga kunyitithia thi ngima ukametua gacagi kamwe asanti Mungu pia ras Jehia atende Japan Nick Kim Jehia geitheka Joseph Jehia ni kwega bro pia ras Jehia ni kwega bro mundu gwitwa Joseph Jehia pia ras no aigua kanyira agithamia ndule Japan no le Japan nani yako Japan dawo twakinya Japan Jehia ndare Japan mwaura no we Japan appearance Jehia kwerwa ate bro Jena mother don't call Mr. Kanyo, will call you. When go hold Jude Wajiro, happy to see you, chic. Mimo Shereka as a Jude Poasana. Appearance agada kamisa kemodo Mushango. Ali is a God servant. God, good night, brethren, and God bless you. Faith Kamau, shiko nice. Jude akahora to Hejena mother Mr. Kanyina. Kaniwenye bonyi gay ok tuena appearance. Tutaidhie shiko ok. Tukumu tumira baika na kafuti karaihu ka godhi kinga baridi. Asante sana chuga watu manze, chuga watu. Hallelujah, God bless you. Shikonas, you will go for Faith Kamora Gojena Mother. Asante sana Shikonas, greeting from Belgium. Pilans, we love you Shikonas. Nikim digo kukumago titago kukumago Jude Wajiro, thanks sana Shiko, be blessed na nyimbo zako za nguvu, they bless sana. Na kede mwiraga wahora thimu ni watometa boy itu ithogothane kuguo tiga kuhora thimu, usipige simu sababu ntugithukia maundu
utigae kuhura thimu ugeterera riu ndira kuhura thimu imwe tu ya kurikiriria era kuhuthira thimu ya kurikiriria ida kuhura simu moja nikwenda kuhure muno kengegerie moja hapa to see what happens. Tumalizie mitambo rajira ni excellent connection ndio mitambo ito sawa. Kwa hivyo usikonde. John turalikia na John ale Washington. Tugerie kulikia na John ale Washington. John Washington, USA is on another call. John is on another call. John is on another call kugo tutino doge tiga ko to kihiga. Todo John umesikia ako on another call. So utajilaumu mwenyewe na mahitia maria John yareka ne kuhurira. John, you should not call. You should not call back. You should not call back. If you call back, where Johnny? Kwa nate? Tikodwe. Leo mahiti maria gwekete na go call back. Oge call back re. Mutabo no guthogodha na ganetu akwekola. Muda daga kanya ndikira back again Okay. Na nida nidi na uru ule kuwega. Yokuwega mwana wito. Nidi daumira wira. Nidi daumira ko nida sigana. Goko nida kenda na dakika 18 cia muthenya. Na ne rita ria kuria mbere kuhurira live Riu ekiga ngare wambe ukigeithia andu ni ndambugeithia inyuothe kuria guothe murathikiriria mwenyenda-ini ciothe aria me Jerumani aria me Kenya aria me guku Washington ta Faith Kamau ningumwonera ithaa ringi akiaria hau na aria othe kuria guothe maratũthikĩrĩria marĩ tũmũgeithia no tũcungushe kamera no yote gũcunguka ka ũmĩigĩrĩire handũ no yote gũcunguka ũngĩenda ĩcungukie ũguo no ũmĩone ndĩ haha handũ hetagwo discount tires ndũgamĩte ũguo ndĩrenda gũthondekerwo kũgũrũ gwakwa nĩ kũrauma pressure rĩu ndĩrakĩenda gũkĩrorerwo ũguo nyone ndi haha ũguo nĩ wakiona gũkũ nĩ mũthenya biũ kũrarĩ na snow nyingĩ ira nĩkĩo ũramĩona kũu tũnini thĩ nĩ tũitĩrĩirio ndawa twahũyũka snow naitagĩrĩrio ndawa kĩndũ gĩitagĩrĩrio nĩgetha ĩkameti na ihenya tũkĩhota gũtwarithia ngari tondũ nĩ njũru gũkĩra ndoro rĩu ngĩkĩrĩ gũkũ ũguo no ndaima haha ndagĩka nini gũkorwo ngĩgĩtwarithĩria bara tondũ kũgũrũ kũmwe ndĩrarorerwo mwĩroreri no atakĩonaga wega kũrĩa ngũkorwo ngĩthiĩ ithuĩ twakena ĩronekana ũrĩ very clear na ngakena nĩ ũndũ wa gũkorwo ũkĩnyitanĩra na ithuĩ tondũ gũkũ nĩ mũciĩ kũu nĩ mũciĩ tũiguaga wega mũno ndaririkanaga ndokĩraga tene mũno nyambe gũthikĩrĩria itanathiĩ ngatheka mũno ndĩkĩrika nĩ Ngai mwega ngatheka ngaguoya tondũ nĩyo wagĩikara kameme we feel good yona ithuĩ rĩu tũkĩaria gĩkũyũ ũguo ũreciria andũ maiguaga atĩa karĩ ũraria gĩkũyũ atĩ na kũrĩa tũkĩrutaga wĩra na niĩ ndutaga ona gũtirĩ mũndũ tũkuhanĩrĩirie nake ona ũmwe othe nĩ athũngũ my colleagues are all white people all of them are white people rĩu gĩkũyũ njaragia wega ndoka haha Moses Kanyura TV
Rĩuona wĩra-inĩ ndagĩka nyuma burĩki ndera nderetirie yuma ngũthekaga mũno ngaiga na rĩu korwo ndĩna kanya ngĩhũre thimũ. It's amazing. Na ithuĩ ndauga no ngũkwe kamwe kĩo na mathaa mathirĩte rĩ. Mũgeni kwanja nĩtũmũnyitaga na njĩra ya magegania mũno. TV ĩno itũ nĩ njega tondũ ĩno ona ndĩrona ta andũ matarĩ komaga tondũ arĩa amwe makoma na arĩa angĩ magokĩra. Ta rĩu andũ a Kenya metoro tondũ nĩ thaa 8 na ndagĩka 21. Na ithuĩ tũtikĩrĩkĩra tondũ rĩu wĩra ũcio ũngĩbatiĩ gũkĩingĩra hau thaa 10. Ndĩenda twathianga Ngai atũrathima rĩ. Ithiage mũthenya na ũtukũ. Hau ha gũkorwo wega mũno tũkamũkĩra. No na mathaa macio ti moru kwanja ithuĩ nĩ matũbĩvaga mũno. Ithuĩ anga na ithuĩ rĩu tũkĩiguaga wega makĩria ma arĩa angĩ. Rĩu tũgagĩkorwo tũrĩ andũ me forward ũrĩa njugaga andũ me mbere. Gũtirĩ gwakorwo TV ĩngĩ ya kũrehe andũ othe hamwe ũũ. Aca ĩno tũrehe hamwe mũno. Tũgatua thĩ ng'ima gacagi. Wow, that is awesome. Na rĩu tuthiĩte mathaa matatũ continuously. Wow, that was great. Na mũtambo ũrĩa ũratũgũithirie. Mũtambo wana connection kanini. Gatirarĩ kanene ndĩrona ũrarĩ kuo no ndĩrona nĩ ũrarengarenga ndĩrona hatirĩ bata tũrengarenga twĩke ũrĩa. Okay. Timu yaku ĩrathondeka tũrarĩkagia actually tũrarĩkirie kinya thaa 6. Okay. Ndĩramera tũtige gwĩka ũrĩa tondũ nĩ tũcereirwo. Rĩu tũrakĩhurũka. Hau nĩ wega piũ piũ. Rĩu nĩ ngũkĩanjia gũgĩthiĩ handũ ngũkĩona wega rĩu kũrĩa ndĩrathiĩ ũkwendaga ngarũre. Nĩ ũcungucĩre andũ. Rĩu nĩ makuona wega ũguo thiĩte. Rĩu nĩ inyuĩ reporter itũ kũu mwĩna mũndũ ũgwĩtwo Faith. Faith nĩ ndamũgeithia mũno na Faith nĩ twacemanirie Sunday. That's Ngĩmwĩra we tũkoragwo nawe group ĩmwe no ndũĩ na niĩ ndakũmenya. That's good. No akĩona rĩu ũrĩa TV ĩno ĩkĩrehete andũ hamwe. Tũrehete hamwe mũno rĩu twacemanirie ũguo na rĩu tũrĩ arata. Nĩ tũcemanirie ũngĩ nake ndĩronire wĩ hau ũrĩ o gũkũ na ndĩraigua arĩ o handũ ingĩmuona. Ndakĩmenya tũrĩ aingĩ. Ndakĩmera mũndũ agĩũka kuona ndakona wika ũgakinyĩra mũrata ũguo ũkamwĩra ingĩraga haha no subscribe. Nĩ ndĩmũcerera. Ũkorwo tũcerere gũkũ tũgakwamũkĩra mũno gũkũ. Kwanja tũgoka Tũcamũkĩria gĩtheri. Tũkamemerekeria kũu rĩu. Nĩũgoka tũmemerekie ĩmwe kwa ĩmwe. Nĩ kuma ũngĩtua gũka ũtwĩre. Gũka no ngũka Ngai arĩ mbere rĩ. Rĩu ĩno ĩtagwo Pacific Highway. Nĩyo ndaingĩra no na bara cia gũkũ rĩu ici nĩ barabara cia tũcagi-inĩ. Ngeraga ngari 1 2 3 4 5. Raini ya gatagatĩ nĩ ya ambulance na ũkĩenda gũcenjia rĩni. Nĩyo ũramĩona ĩna yero mwena ũrĩa no na ciothe nĩ yero. Hau gatagatĩ ndũngĩgera unless ũrenda gũcenjia raini. Nĩho anjĩraga hau no kĩrĩa hau hatigeragwo. Hau nĩ ũkũrĩha kana oyo tigiti na nĩ gũkũ gũtikĩrĩ traffic gũkũ nĩ lights nĩ lighting system na gũtiakanagwo. Wow, but it is just awesome. Rĩu gũkĩhana ũguo rĩu mũtambo ũcio nĩ ũtũteithĩtie nĩ ũratũgomithania ũreciria gũtũcerera rĩ. Ndimenyete nĩ rĩ. Okay. Ndĩrabanga ndĩrenda nyambe ngĩe na macini ingĩ ndĩrenda cia gũthiaga live kuma icagi-inĩ. Ta rĩu okorwo nĩ kũrĩa umĩte rĩ. Nele? Nĩgũgũkinyanĩra twĩna mũndũ wĩtagwo Ambrose gũkũ. Kũu nĩ tũrarĩtie nake. Gũkũ na ira ndĩronire nĩ arageretia kũhũrĩra tũtinanyitana ndĩrarĩ busy wĩra-inĩ ũguo. Gũka gũkũ tũrĩ aingĩ.
Abros ndiaceraga na kou ndiaceraga niguo ndaikiria kiuga niguo kiratwara na okenda guciara na hau guo na tukionana nake na gicoka kuria araika estate ingi ngoka tutangathire ku andu metikie atire na itheru ihinda rĩa kinya ngoka tu asa ndona kuria kinya matawa riu ni matawa ma riu macio ni matawa na riu kwanja uyu ndi ni muno tondu ndunginya tukau no na cio iroka irugamite gutire mundu ungitikira kwatuka he muthigari na atari guku watho ni namba imwe na namba igiri ni ubueto watho watho ni namba imwe na namba igiri ni ubueto namba imwe ni undu ucio nitukiigua twi sawa we are good here ndona gakoi guthaka guthaka muno guku guthaka kundu guku ti kuru riu ici irathie ku baba okay ici tuthiete na mwena wa north uguo tubicite twathii north riu o mundu ndagugithii uguo gutikoragwo na mbathi ni imwe o mundu ni gwikua ekuaga mbathi ni imwe ne thiaga na mathaa guku na mathaa guku nginya mathaa mundu amangagira nyumba nginya kindu giothe githiaga na mathaa giothe ungicerwo ndagika ithano nduriho it is that is the setup. Yeah, it's a good place. Faith kama wala Faith kama wala ugatiriri tukalaunchira Moses Kanyira TV ku Washington Seattle Federal Way naguo wakatwachira guko kuguothe nindikoe kuguothe nikuguothe DNA itoe Federal Way Seattle whatever just mention it. Yeah, that actually Washington is my home state. New state ya mushi. Yeah. Ndana kuru guthaka kai kugu iyo no kinya yeterere laini. Niwe no kinya yeterere ongeruga laini orona. No laini ya hoite ukarugama. Kama kugasirwa. Ongeruga laini okahurwo bisha ona dukera mundu ugeterera ureherwo bill wa ticket ya kuria pesa icio. Uguo tiko muthigari fara. Ya faini. Ya faini. Na ni njuru tondu orona kabogi karire yumaga goro wa pesa iria ciothe watindira wira. Ndiwona kitu kiendurire muno ni Kenya ngiona ati marabundithia andu tutaga twa gukira bara na guku twa discoverwo 18 new word magiakiriria andu tene mutwa kuigira andu watu na kuria kado mundu akahihinyaga na mundu etagirira ta ngari ndungithii ukirite no nginya weterere uguo niguo maundu maikaire kundu guku kundu na manyumba ni mwena ni ku guku nyumba ciakagwo cia mbaũ na icio urona nene ni mbaũ tondu ngiaka cia mahiga itingĩhiũhĩka no ya mahiga andũ nĩmagũkua nĩ heho gũkũ kwĩ heho gũkĩra Limuru na gũkĩra Meru tariu uguo cini ũraitĩkaga it was very cold and it is very cold ona tariu ngari nĩ ndĩna aircon na nyũmba taguo rĩu tũgĩthiaga ũguo toĩ ũrekururia ngamũhatũka ũguo oka ndo umo ũrahiũha thutha ndona nĩ kũndũ gũthaka uko kwano uguo kũrĩa kando no akiona uguo kando uguo kũu nĩ matuka kũu macio mama nĩ matuka rĩu macio nĩ matuka no nginya wĩingĩre thĩinĩ wĩna nja na gũtikoragwo na andũ marathiĩ magũrũ ũrĩrona mũndũ ona ũmwe tarĩu haha ndona ĩrĩ no andũ maihũrĩte manyũmba-inĩ maya thĩinĩ na nduka tũgĩthiaga haha igũrũ handũ hetagwo Walmart tũgakĩgũra tũindo ũguo nĩ bũrũri mwega
nä ndona nä guo ndona nä ngwä cera kå u tå rä å ka tå rugå TV ä no kå u Ũka tũmĩrugũrĩrie gũkũ ũngiũtua nĩ gũka ithuĩ tũkahinga mawĩra tũgweterere. nĩguo ngeka Ithuĩ tũkahinga mawĩra tũgweterere ũke. thengio må no Ndakena mũno. ndũkĩgeithia andũ arĩa othe ũngĩenda kũgeithia. Rĩu kwenda kũgeithia nĩ kũgeithĩtie Faith Kamau. Na nĩ kwenda kũgeithia my brother ndagĩtarĩ Peter ndĩramwĩrĩte roragĩre. Ekũu Kenya arutaga wĩra hau Aga Khan. Na Mama Lucy Hospital. Njoke ngeithia my cousin Wanja. Ndĩramwĩrĩte onake roragĩre hau. Na ngeithie my mom in law onake gũkũ Washington ĩno onake nĩngũmũririkania subscribe anya naye kwanja ndaririkana ũguo. Nĩ Na kanitha wa All Saints Anglican Federal Way. Ndamageithia mũno. Na mũndũ ũngĩ njiguana nĩ amoya mapacĩra ngeithio nĩ mageithio nĩ John. John mwenyewe ndiye huyo. Nĩ amageithia. Ngageithia nĩ leader wa Gakuo, ngageithia Pastor James. Mũndũ ũgwĩtwo Elias Ibro, acio othe me gũkũ. Na mũndũ ũgwĩtwo Pastor John. Nĩguo. Nĩmere ona mũndũ moĩ na nĩ aranjigua kana nĩ aranyona nĩ Washington. I make sure me kũrĩa marĩ nĩ ma subscribe TV-inĩ ya Moses Kanyitha. ndĩrakona niĩ ndaugire atĩrĩrĩ ndĩratheka tondũ kũkũragia cia Ambrose nake ndona akĩgeria kũhũrĩra. angĩ-subscribe to nake nĩ subscriber no akuone. Okorwo nĩ subscribe onake no anyone. kandĩmũhũrĩre. Okorwo nĩ kũnyona anyona nĩ akũnjĩra harĩa tũkwaranĩria. Rora tiga nĩ ngũgeria kũmũhũrĩra nyone kana no oe. Geria rĩu andũ magĩikara makenete. Tũthiĩ wĩra ũngĩ gũtirĩ gũkoma, andũ a Kenya mũkome thengiũ mũno. Mwĩgue wega mwĩkunĩkĩra mĩrĩngĩti biũ. Ithuĩ na ithuĩ twambe tũthiĩ wĩra nĩ tũgũka gũkoma. Thaa thita ciahanda. Mũndũ oka nĩ ahoragĩrwo karĩ. Nĩo tũkagĩra kwĩrorera magathĩti. Mũndũ oka rĩ. Mũndũ oka nĩ ahoragĩrwo rĩrĩ. Mũndũ mũgeni nĩ ahoragĩrwo karũĩ gatarama. John toyũ mwamuonire kũ, John toyũ mwamuonire kũ, Ngai nĩ mwega nĩatũma Ngai nĩ mwega nĩatũma mũgeni toyũ mwamuonire kũ, mũgeni toyũ mwamuonire kũ, Ngai nĩ mwega nĩatũma tũmuone. Nĩtweroka magandu tũkamwĩra atĩrĩrĩ weroka muĩ na wakinya gwa Kanyira sit down. Weroka mu na wakinya gwa Kanyira sit down. Ageni aitũ noguo tũmekaga maoka rĩa mbere tũkamanyita ũgeni. Ndacokia ngatho mũno nĩ gũkĩnyitwo ũgeni. Kenyone kana tũkuona Ambrose no ndikũmwĩrĩte tũmũ-surprise. Mũsurprise tuone kana nĩ akuonekania hau. Aya sawa. Thank you John. Thank you sana. Asante sana. Aciĩtagwo John kuma kũrĩa America. Aranjĩra twethe mũratonga witũ wĩtagwo Ambrose. Ndiũĩ kana Ambrose nĩ akuoya. Ndiũĩ kana Ambrose nĩ akuoya.
Wagaria mundu gwitwo Abrus no ndoe kana turamuhurira. Murata wa mundu gwitwo John na murata wakwa. Tuone namna gani. Ndikuona kana tuone Abrus Kamau. Na ndona team Benson auga John gaka ni gaitu gwiciarira nikoria tikaria kene twarumagirwo ni message tia thingiroragaga iria muragithimo githomaga na ningukorwo ngiirora ngororagia mundu ta Abrus na tuone kana no tumunyitukie no koda kiri online noko ni agisheduka na tutakuja America, tutakuja United States of America, tutakuja we launch it there, tutakuja huko moja kwa moja bila shaka tutakuja huko moja kwa moja bila shaka. So msikonde tutakuja moja kwa moja gaine mona na atokinyeria gikiro kiu ni tugakorwo tugigiuka kuranchira ku America. Na no ngithome message cigana ona tondu na hari message ciongerereka ndikwenda gukoma nacio, ndikwenda ngome na thire waku. Itakuwa si vizuri, itakuwa si vema, itakuwa si vema. Mashallah. Anyone haria gukinyetie. Nyone haria gukinyetie. Nini twazungusho wegane John. Team Benson good night nyumba ya Mobi Garfield Gildan. Likewise Benson, asante sana. Joseph Jehia yalla back. Shiko nice. Jehia bado. Joseph Jehia shiko nice. Iko sawa. Shiko nice bado. Pierance nege gadi nabere. Tuwe sawa liu yuma na metindina hanini. Joseph Jehia log out then back again. Shiko nice Pierance neke mitabo. Tusawa uko sawa sasa. Jene modoni yatimokoma tutige kanyira na Pierance ni liko ine. Makenyia Hawaii. Hakuna kitu kama hiyo. Sisi bado tuko. Jene Bucha hii deshiria kaimetabo yake ula na bado tinu. Shiko nice. Kama doga godie. Team Benson akakwada karade kashiko nice. Jehia no sigino iko sigino sasa. Joseph Jehia yangu iko sawa. Shiko nice iko chojo sahi. Joseph Jehia shiko nice umeigia. Shiko nice iko sawa. Shiko nice netwaga ideka John Jude Majilu. Shiko nice nego sugusho ne John. Shiko nice rauga nego sugusho ne John. Shiko nice tuko Washington Jude. Lord Ajega here Swedish people love snow is good for climate. Lord Ajega love snow a lot. I was so excited by snow. Faith Kamau, hey John, karibu sana. Nick Kim, mgani wito karibu. Lord Ajega, hi Nick. Bro, you always make my day fun. Pia Lance, welcome to Kanyira TV. Asante sana. Nick Kim, thanks. Roda Jenga, wow, beautiful USA. Nick Kim, netoka kana Moses Kanyira. Asante sana. Shiko nice. Faith Kamau, snow imeisha. Nick Kim, hiyo gari inaenda kana speed gani? Gari ya John. Nick Kim, huko Kenya mama ni wewe mwene. Faith Kamau, niko bado niko chini ya blanketi sasa. Shiko nice ginya kole ado maleaga na madha ginya kole ado maleaga na madha. Pierance Faith Queen Jude Wajiro shiko nice. We wacha hizo za kukula angalia hizo barabara ndio tukienda tusipotee. Asanta ni Kim Faith utalala usinifunike. Pierance yes Jude Wajiro Loda Jenga lala salama Faith my best friend living Sialo Jen Modoni sina network Gushene ya soka. Shiko nice. Jude ujasikia John amesema kila kitu na masaa huko ni Kim. Shiko nice. Masaa lazima. Pia Lance John karibu home son. Loda Jega Jehia please. Shiko nice. Jehia ageda kamono hau. Pia Lance Jehia yep. Teams Benson agakola kamudu. Kalo dhele ili ugo. Faith Kamau tukanganga na kila kitu hedi ya launching. Asante sana Faith. Nick Kim hiyo nitakuja mimi launching. Asante sana. Loda Jega sasa Jenny Modoni. Joseph Jehia Faith umenye tukuvokana Kanyira. Asante sana Faith Kamau Kanyira TV ni
Joyo Kamili, asante sana. Jonathan huyu wamuonile Seattle. Jonathan huyu wamuonile ku Seattle. Ni Kim, John welcome here goko na mushi. Joseph Jehia titago kukuma kwa asante sana Jehia alikolea kodo wetu ongata rongai na mushi nikolea kenale. Peerlands beautiful country to Faith Queen. Faith Kamau, Joseph Jehia we karibisha mgeni. Loda jega kabisa. Tim John Benson. John gaka nega itene go share na kolela titakalea 12 magero. Lucy Kanali welcome John na usit down asante sana. Faith Kamau waiting for Abros kama Abros mtuamwaga. Joseph Jehia ndamwa dhanodi namona. Joseph Jehia, oh pole Faith. John karibu sana. Faith Kamau, Lucy Kanali miss you big. Asante sana. Faith Kamau, sure Peerlands beautiful. Peerlands Kalali na sit down. Peerlands true fine ni nyingi sana. Huko hati rutagaja hau niho tugukinyia muthia wa maria twakurehera kana tabarira itu yanyihia hwae ukimenye twathie wega muno na twathie riu mathaa maigana twathie mathaa 3 na sekondi 22 undu umwe na sekondi 4 machine yako ha inyonagia bila shaka ikanyoni uria kurathi na mbere na mutambo ungiura ndi haha ni ngumenya na ngathi ngauthondeka ona ihenya hinya koguo ni ngwenda tware na Abros ariko no ngakiona Abros thaici tita ale online na hayuko online hayuko kabisa idia masho online kuma ha geshiria no kwari na line yanaku so gagushokeria ngatho ni ndo akunyitanira nani Moses Kanyira TV na ngorano thia hari kiugo nyenda guthomera kaigi Samueli wa mbere igire kamuhari kaigire kauga ati gutiri ungi mutheru ta Mwathani, gutiri ungi ohana take, gutiri ugitanagira ta Ngai witu. Ndathoma iyo ngoragwo ngimenya ni maundu makwa mothe ngaigua ngoro ne arathimo ngoro ne agia na hinya tondu mandiko marauga Samueli wa mbere igire gutiri ungi mutheru ta Mwathani, gutiri ungi ohana take, gutiri ugitanagira ta Ngai witu. Uguo mandiko macio mandiko ma Ngai maifuku uria Ngai ni magakorwo ni mara tuiga kuona magatukenia na ngagicokia ngatho ni undu wa kunyitanira nani na riu ucio ni ngiumagara kushaniona hapo leo mwenyewe huyu anatokea sasa etha mathaa mangi ngorwo ngimurehera maria mamutetwo rangi ngatheti-ini cia guku bururi-ini no mathaa manini. Riu ni thaa cigana? Ni thaa 9, ni thaa 8 na ndagika 38 ni thaa 8 na ndagika 38, thaa 9 itigaritie ndagika 22. Koguo ngakwendera utuku mwega. I love you and miss you. Check me when I'll check you again. Chocolate. Oguo.